Mwathani ni turagutea ni turagucokeria ngatho ni tandu wotugi waku ni tandu amagania maku we ni we hinya witu we ni wotorio witu we ni we muthamaki kirigiriro ona utheri witu ni we muthamaki utuhotanagira ni we muthamaki Jehova uturithagia ni we muthamaki ututuite uturi ni tukenete tandu muthamaki wa magania maku ni ko muthamaki kirathima ngoro nyingi ugakinyukiria muthamaki andu ingi kwina muthamaki makatuthikiriria makarathimika magatuthikiriria makahona magatuthikiriria magacoka no family ratiganite wathitumia nginya muthenya mothe ni kwina andu wahonia ni kwina andu muthamaki urambararia ni kwina andu muthamaki urahutia miturire yao kwina mundu maracenjia in the name of Jesus Christ ni kwina ironda muthamaki urahonia kwina andu maturithitio ngoro kwina andu muthamaki Jehova matiganite nginya na ciana ciao kwina andu muthamaki marafutirwa mawira no muthamaki ni uramaririkana ni ureka maundu manene Jehova twatangatha studio no muthamaki twamecenjia twatangatha hinya waku twatangatha kigongona giaku twatangatha gaku twatangatha rurigo rwaku ni twakania mwaki wa roho waku Baba magogona mothe mekwambararĩtio magogona mothe mauchawi magogona mothe mogotwo makaja magogona mothe mamucukani magogona mothe mathakame manaruto kinyume na umuthi magogona mothe manaruto kinyume na andu aku Father we silence those altars in the name of Jesus Christ, oh God. No shita kabato biritarabana mothe twandikale mundu wothe gututhikiriria ono ko guthikiriria baadaye mutoro wake ni gucenjia mothe twatangatha you energizing people Father I pray for thy dunamis that mothe makihinya waku uri utangitanire ko uri utari reke muthamaki hinya ucio cere mothe twatangatha o mothe tigwa kawaida o mothe muthamaki ni ureka maundu manene o mothe muthamaki ni uracenjia ri muthamaki mekunyeta muthia andu mekoneta mangiuraga andu mekoneta muthamaki ta mangithira andu mekoneta mwathani ta makua ndande makanda ndikale ndikona mwihoko mwathani twacenjia rira riri mothe twatangatha rira riri yote hinya waku Jehova ya mara twirorera twatangatha muthamaki watho ni uramahotanira ari muthamaki mena mathiri
nä å kå mateithia kå rä ha mathirä arä må thamaki matena mawä ra arä må thamaki matena kä ndå gä a kå rä ha Jehova we nä woheanaga mwathani arä a marorä te twatangetha kuma rå ciå rwa må twe moko mao magå rå mao mä gongo yao ithå ciao nda ciao twarie honio waku mwathani twarie honio waku mwathani twarie honio waku mwathani ndatangathe nä moruo nä mathira moruo mothe nä marä kä mä rä yao aya nä mararha å rä a wä kä te å rä a å reka nä å rathi na mbere gwä ka thä inä wa twa Jesu Kristo hoya ona twä kia. Amen. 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 So thank you so much na karibu sana guku gwa Barothi wa Thayo TV haria hothe uratwirorera wi Kenya nja wa bururi tuturitu othe twa thino twacokia ngatho nyingi muno ona kuria studio citu ikoragwo guku Social Estate Gate B Gate C tugacokia ngatho tondu ni tuwi ni muturumagirira na njira nene muno makiria ni tumwendete muno na nikio muthenya wa umuthi twatengire ni undu wanyu sorry nigetha kiria giothe turahunjia giakoragwo gikimukinyira muri kona ciothe cia thino na koguo tugacokia ngatho mweri wa Dithemba muthi kuri tariki 8 Thursday December 2022 turorete kuingira 2023 ni njundo ko ndwagite kunyita itemi ria gutigirira andu igana na moka gwi Kristo tondu ndioi kani ni mandiko kani ati guthiaga ati gutwikaga ati no aguo ni kurehe at least andu twerohu mwako ngigathira o mweri mundu umwe ona mabati ingi Barothi at least withe muno ta we ndia kana tokomeria kanitha ni akohe itari denda ni kanitha nona kile mundu amenete nikio kimukoraga ndienda kwanja huru ndienda kuigua guo Barothi kwa ni ndira gutuka muhunjia ndiko ndenda gutuka mathematician ndiko ndenda mundu wa mathabu kwanja ndiarirwo he kanda twacemani nayo hari Kirinyaga Road yes nekijira muhunjia ucio mathabu ri ari moru mundu wa mathabu Barothi actually ndiagwaga na mimi yule ndiye kionete basi ya guthi secondary ati kinya mama hothagira logarithm table basi kwa ndemenda muno actually for the ni take wiria funa rimwe KCSE ndio gwitha funa rimwe riri ku actually na ndekire mothe ndiye sagurire nona nginya hato saguraga ni ndekire mothe ndiye sagurire ni agereke ni ndakirekirie ngikoma nginya kwetha ira tathire ngika hena extra Barothi ni ndarekirie ngikoma mathabu ngikoma hothi ekohe kundu tangia ngithoma ni mathabu physics na chemistry icio nicio cikaragira andu ona tungimuria haha ako gwe subject andu ingi morire riu icio ona tiga riu ni chemistry yakoragwo ati compulsory ri kuri andu angi mangiendage ko optional mami aftere heni ye we andu othe haini wo baka kirisho ni ndagutika muhunjia ni koguo mundu aikuhigisha na mathabu acha kwaja mambia okay uko kiga ndongera gutika muhunjia kaba kuga wendo Ngai tu hinge eko Ngai ni endete umetiwe Ngai akuhea grace Barothi no na atafitaga ateru ati tandira fiti ko konde muhunjia taru niguo onaga no ni umenya ndionaga ugu tu ndeoragia atiriri korwo nduri muhunjia basi ungirikite mundu wa mathabu aca knowledge yo yothe wina yo ri ya maandiko ri yes ingiriku no na nginya mothe Barothi ngethie ngoya ndio mathabu ngaje guthoma wandire giciria guthio ka mundu mathabu nginya thaa ici ni ndamaka no riu ri tugukiuga atia no nie no hoe Ngai tu areke tu njikare ministry-ini yakwa ya charity arafu riu thina wa Ngai ni umwe ungihokeka mwena umwe athia kwambateirie ngathi yes koguo he ndi amba gukuiga haha wihokeke yes gutura level wengi yes riu no taru we ndirona torehokeka taru nona umenye ni reke nguire umenye no Musa kiambĩrĩria ndoĩ gutongoria andu ndikoraga oragaga athia kone arahorwo na bara na kuragana nginya kiamba agitwarwo weru-ini miaka 40 agiturainwo wega agithondekwo wega ico akĩgerio ni ngĩcũthĩrĩirie karigwo atĩrĩ no tu ndĩrona kaũndũ kangĩ ndĩrona thiĩngĩranĩte ũguo na andũ taũndũ nĩ ũrahe nginya andũ ũrateithia kĩrĩa andũ angĩ ũrateithia ti twecire gũteithia niĩ ndeithagia ciana mũno na ndeithagia nginya rĩngĩ tatumia kĩrĩa no ndĩreciria andũ angĩ ũrakorwo we ũreciria kũmateithia atia acio nginya magaũkenagĩra nĩ andũ ta acio katarĩ kanitha ũrorete we ndona nginya ini maraina makangĩkĩra kanitha we Murigo Barothi ministry kabathie fasting
wewe ni akorohe kidogo ujitigirite Nekanitha isi turere uigwa hujamo makiuga korwo ni ndui no ngai na choice isi frode ke gwire ndo kanitha ti ndito erito hako no uratongoria no ngerekereria uria gwitite agutongoria ni uguo niĩ the mo barũthi ndanariturwo nĩ kĩgongona nĩ mahinda marĩa niĩ ndaneciria gwĩka ũrĩa ndĩrona nĩ kwagĩrĩire no ngakwĩrekereria Ngai ndarũcikia kũrĩa raisia atĩrĩrĩ ministry is about graces barũthi ndakwĩria grace ĩrĩa ĩno niĩ ndirĩ maũndũ marĩa ũngĩka niĩ ndingĩka maũndũ marĩa niĩ tarũ rĩ ndĩrathakirie andũ angĩ mũthenya hwaĩ ndĩamera atĩrĩrĩ ngũhe ngerekano to nĩ ngoretwo kanitha-inĩ he hĩndĩ nĩguo ndĩraga andũ handũ tũrarĩ he hĩndĩ ngĩkora mweri Ngai akũhe grace ya kũhera andũ mĩrimũ fulani ikahona ndũng'ang'anaga nacio ona no kondo heto grace ya murimu fulani utindo ke hoya hau uthigine nginya mathaa 40 na matingihona utakena grace yo tule ule taimaji de muhujia yes njoke kwa Reverend Kefas yes gore ahoera andu mena kanza mahona na niguo kunjigio na ni sade ino wegi andu othe ya kanza mararungane ku angalia kwa hoera ndĩraigua kĩndũ barũthi nĩ mũndũ ngĩ ndingĩgiĩka thaici mũndũ ũrĩa thomete ma ministry ndingĩgia ningĩ tũkũhingũra ministry Kiambu ndigũo ndĩrenda kũhingũra kanitha Kiambu na tondũ ndĩrecira kũhingũra makanitha rĩ ndigũo ndathiĩ Kiambu ka tũthiĩ Kajiado ona kana tuge tũgũthiĩ Kangarĩ tũgire kĩongona kũndũ kũu barũthi ndingĩgia kĩndũ kĩa mbere icon ndahingũra kũndũ ndona ndĩrakora gũcaria mũndũ wĩ kũu area ĩyo wĩtĩkĩrĩtwo nĩ itũra rĩu tando na grace iratomethekera ni kundu kuriku de connect na grace yo from the ici ngenda maundu ma migunda ni ngitire ngana ni go connect na grace ire nayo that's the point tando wina grace yo ni ndire de connect na grace yo ri ni ukona taru githi ndiukite platform ino ha kuna ndo mamenyete tando aki tando de platform ino e code connect na mundu ngite na platform teno ndingiwe kaine so kire ndarira grace yo winayo kugo da connect tando wa grace ino so igeria raisi mundu fulani na grace fulani for example taru he mundu ngihora cio ji haha na ndangangane cio gukana na igithio go iri henya no ukora ung'ang'anire frothi ndirang'ang'ana niki aikodi etiru mwana ucio reke ndigire mundu retiru mwana ucio adina cio mundu neguo ne kumenya etiru mwana yes that's it negetha ndukang'ang'ana that's the point you don't struggle in your area of calling ndũngĩcurago Frothi njũragia atĩrĩ ũrĩa wakora we na nĩguo njũrorire andũ ngĩkĩhunjia mũcemanio handũ na miss ndũria atĩrĩrĩ ũrĩa wakora ibaba ĩrĩ kĩng'ang'ana gũciara ati ibaba ĩrĩ kĩng'ang'ana ibaba yuma ibaba ĩrĩ kinya gũciara mababaĩ tondũ rĩũmbĩtwo gũciara ibabaĩ no kũruta rĩrutaga tondũ ĩyo nĩyo nature yayo na nĩyo nginya season nginya season rĩu Frothi ũrĩa wĩtĩirwo gwĩka ndũtũragũraga ũkorwo ũrabũrwo tarũ thaa icio ũkĩte gũtangatha rĩ no bado ũtiro ũkĩharĩria ũkoneo nĩ ha ĩno ukora nwe kati atandu ogu ni gwetiirwo Frothi ngĩnjĩra kũrutana nĩ bata mũndũ maingĩ Frothi ngĩnjĩra ndenda tũrutane topic fulani kwisha topic hiyo goka nĩ hari ũrigo eka bati kũrutana gũkũ rĩrĩ tarĩ ciũria twakũragia rĩ rĩu nĩ mũndũ ũngĩ ũkanjũria ciũria icio hina hirĩ ngũmwĩra atĩ ingĩ na tũthomete ciũria icio wacithomera hau rĩu kwa mũndũ rĩrĩ ũngĩtuĩka mũhunjia aragwo amba ũhe ciũria icio mbere ngĩcigerere ciothe nĩgetha ndoka harĩa ndikang'ang'ane koguo ũcio area-inĩ ĩtarĩ yake Frothi tathikĩrĩria nĩ kũrĩ pastor na nĩ kũrĩ teacher pastor nĩ mũhunjia na wĩra wake nĩ gũtũma kanitha grow haya but teacher nĩ gũtũma nĩ kũ ground kanitha tũcitaga 5Gs so hena pastor wĩra wake nĩ gũtũma kanitha grow koguo akoragio andũ na mahunjio not teacher wĩra wake nĩ kũ ground tondũ teacher nĩ ũkanjio correct errors nĩ mũrabundithia hao gũtagĩrĩire a correct ũcio nĩ teacher kwĩna apostle wĩra wake nĩ kũ guard usina prophet wĩra wake nĩ kũ guide evangelist wake ni get there 5Gs so gogo ungemenya ni the pastor ri tina ndiro mwari mutia kugana na kurutana tando warutana ni ukuhingisa andu ito he na dimenyaga niki but me I also think kuri andu basi makikuona challenge na ngũcia cio niyo matumaga mundu igenda gutuika kindu fulani yes ruhe mundu wonire aking'ang'ana ucoka ukiririkana he ungu woni akirutana the same na ndang'ang'ana that's the point ukono nginya ni arastre gugwiciriria niki ekwendaga kuga no hari ungi flowaga the same topic yes na ndang'ang'anaga Frothi ona gukire ndumeteirwo ire fulani no toguo he tuga atĩ mundu ucio ni mwarimu not mwarimu topic ni ciothe ni mwarimu area-inĩ ya for example ya marriage mundu ucio amune maundu ma marriages anafata guthoma mundu ucio ekumaria oh my god ifati uguo no negera mundu ungi no arutane topic ingi no ndagiruta nayo
not healings by the way na tawdiri andu ageterere taru kego hegereka taru mweri uyu mweri further ni ngai arahoni mirimu itano naruo iyo nduraga nayo ona ndungetindo gikatia no mundu thina diabetes irathire henya high blood pressure growth cia maniru irathire henya arafu cia guku sirathire hinya fafrauthi no le ure no hoke mundu ngina murimu ndiramenya I don't understand about ginya kaire gona ndesiragia ndiramenya ngai na the more ndathi njikite nigo kumbe ndiramumenya ndebata kumumenya makiria tondu he mundu na niyo mothe baramakia ugakora mweri uyu ri ngiera honia taru last month mundu othe turahoirwo na araji gutu tanahona araji cio no na gwathie mweri ungi ugakora ti araji riu kogo no ginya wiko ryo gikuuranaga that's the point ugakora tatu ndio ni mweri ginya mundu akora mahujeni ndiathikirie tu mahujio guo matumako marahinguka kumugutara iguaga oguo tu turi he mundu ngira turi ha tukora turoreri ha oguo ati athikiririe ni riko toririe ha oguo athikiririe guo arari araiza turita na miwani ndonaga miaka ki arastukira kumbe yajirie kuona na ona ndramenya onire ona ndoye honire ndoye no ko ni rahonire so no na koguo no nginya kumenya tiriri season ino ri ngai arenda atia mweri uyu so I'm always very sensitive nigo ndena ndo nginya miriko service ira kiria ngai areka mweri ucio tondu hata gwenye gucorwo na kiria tareka hore one tando gi frothi di aikoro di heto grace ya kuhonia andu mena mirimo ya kiria ri ngehana ironda ri ngugia na mundu ni urande ni kibarothi dia bejeti arema na araji ugicothie ginya nduna misio ndathire ri he ndo ambire gwita specific kuna ndo kemari arwaru no itera bakora acio barothi acio ngai no mahoni na grace yake ndire sure no he ndo me de sure na nginya mahone tondu me wena grace yo no nduri ugwikata na nduri koguo meterere uri ugoka na grace ya that's the point tondu ari oku endi koguo rero kujira ati mundu no ature murwaru na ekundu ta Nyeri nginya riria grace ya murimu ucio goka turi andu matarabatara thibitari ndathikire twina ma bishop na my bishop nitoragia nake ajenera kinire muno muhujio urare goko dikana umedagi dagi haging we ni arokito kuthikana na crusade sirene na muno handere nikio tana tukira ginya kuri YouTube yako niguo aina micamuni ya hinya muno kwisi andu amatiaririkanire teaching ina ena cio uga mistake ire andu mamekaga ni undu reo makagia you are too busy na ndu thikagiriria ri tuno na matha ma guthikiriria ngeragia gutire time yaku ya guthikiriria na ya guthoma ngarigo tono ureria na thimu ru bishop ajira athiriri he murata wake utathia thika atwitete guthia na gakari no hindi ndagi ndugatanga ndagi arokire kuria thika hire anamaigagira moko hire jiko mahoro kuria aronirio kira bishop ajira aronirio guo okira aronirio kira ko ona akira gwote ciama aronirio mundu oi okira na nja guthie na ndang'ang'ana gukira ni ndakero rire live ciama icio kire ginya kiria kuri YouTube na Facebook siekuo so grace yo na ki no thikiri ake moji sinu gira tiriri connected na Kenneth Hagin arena mahoya goguo na Reinhard Bonnke na Benhin acio niwe connected nao no na rim kogo no gicothie mecamani yao ri ona ometa acio njoguo onake so grace ile we connect to before no ngoro mothe ndikihara cio jana ithie no de connect no de siete muhuje friend neteto mwono yo de connect mwono cio de koriona ni ri nda tap that grace na najiko ndina ke okay no nda tap that grace ndajiko hata acio ndike no koro hoto ko shared grace ne tuka impacted no de kore ni dike hora andu mahone futhi no tuthie nawe oguo riga nduga hora to oguo tumumu no kono ajiko mohoera titandora mwite ne washia tar futhi ge kore te ginya thaisi ru neta ndiramenya kwaragia mbere andu gitaguthagatha guikarania na yukaria na ngaigua kono no atap ginya grace yo ni raria riu kiria wow anyway muthe na tafari yo muthe ni ya mwanya muno yes ni tondu ndĩreciria nĩyo ya kerĩ kũhinga mwaka ũyũ. Yes. Na nĩyo gũkorwo gĩkaribisha program ya mũico next week. Tondũ twĩna 2 days of open heaven. Yes. Na ya mbere gakorwo i Wednesday na Pastor Garuya, yes. na Thursday na Beliu. Yes. Ya kanitha ũrĩa tugaga ũtarĩ mĩhaka. That's it. Church Without Limits. Yes. Na kugo Thursday ukite.
twakona ibada nene muno na ndaigua nginya ne yanene hamakiria barathi twakona Holy Communion service tutire twakona nayo no rikana barathi tungetwo na fasting ya Monday Tuesday Wednesday tukarekereria haha mutikarike ni utundu kuri andu haha ukambia kumera marani ba fasting hau mutakingire na no gorikani murata waku follow witu murikani tu na fasting akuma Monday barathi na kirekera tutie twakona Holy Communion thini wa twana corona show nyingi muno twaneka no ti twakona show ya andika ndiro kona show guku ona mwana kona ginya pasa guria mutie makoro ginya tutie twakona na gutire kindu kiega wanaona ginya mutungatiri wa ngujira kiheana ginya radio-ini kire-ini it is very powerful so toga corona hau tando barathi no ndonyitweka muno githi na bakugatiriri kwi ngoma ingi na mirimu ingi ithiraga waria giathi so andu aya kwi mundu mahoire makehingira no waria giathi uguo ni nyonete ginya growth ikiuma tando wa giathi tu ndukariganirwo tutinyua maguta no ni tuhata kuria giathi so giathi tukaria mugatoka kono guo haha tugokora haha uguo na riri ginya mayo tugako ginya nake haha uguo na tungihota tukona ndoiga nona haha uguo nigetha ikonde ibada njega that's the noma ugwati ni ati uhenanie tinwe hingire mama na tutirafu cio hinge ndurai ona no hinge kuma thina ginya thina uhinge kuhinga raji oguo ninge no urumage tunini no tiuge ati we hinge kuma rucine ginya thaa 7 kuthi kuhinga. You have to skip the lunch meal together. Mau bade igaki. Ate kana ngeuge hingi otuko ate na iwa kometene. Nigetha kaigua hoto ku ate ne kwihinga aca ya muthenya. Nikugo kiumia giukite Thursday ndukarigane tukambiriria as usual thaa 5:30 kana thaa 6 guthi ugu nginya thaa 8 igakorera ibada na no utume mabataro maku tukira 0718 4433 33 na of course ni jukure ndugi muno makahona muthenya ucio na tokoro iyo ni oretagirira nigetha maundu maku mothe mohoro okay nginyo hike kana ogie mwana that is it yes turumenya kwaja na niwe katware he December yes muri wa December niguo ndugi mataraga maundu maria maingi maga go succeed mwaka ucio na nimeirite January ni makahanika koguo no njira njego na ni ibada njega ya kurathira nginya mwaka uyu that's it Othia no hatangerekereria ndumiriri ya next year no karatangerekereria ndakwira so na bethi ni wako na 31st tondu no metwaga no wega twambiri gutangatha tene tondu ni kuge after that toto uko tutonanite hau gatagati-ini nginya 31st that first barathi ingikiaga atia no kire tugeka ni riri igakorwo nuthu no me Saturday aya ni Saturday ni gukaroka Sunday koguo igathira toroga mwaka ri ukurige tukarikia nigetha turoke ru ibada okay Sunday no nginya twakona nayo good magika turogie mwaka kuria CCI Dandora na ndigwe hena signboard ine na muno mundu arora riu twari atinda ngitariria andu muno wakinya ndio kuona ndimionete ikeri baba wow so thorikire nyamone na muno hau toramirihira mwaka na torogu irakia nginya hau tuko ru ana ndereba kimwira jigira kibao-ini gia CCI ukugira ho ondo bata kwanga na mwire jigira hau agikiuyo nake ndigire ndai tukahando agimero thiriri ucio ni munjo kibao kinene kiri Andika ni hande to haga cero kibao-ini one hana ho giki kibao nikio kiriugaga hau ni ha na stage ni tura message tura mete CCI Dandora wow that's good Eure ke gutangathire maundu meri matatu na ihenya muno makiria giki gitu giko kihana uguo githomo kiambagia muhana ta morambia kuhunja mwacoko mukarega mwacokereria Eure muthenya wa ira turari kuria mwena wa Matu na mundu gitwa Rifari mwenyewe he is your good friend tuthekia ya kujikadia tondu kai athiri hindi uka show haha uguo ndego kama ithe one of these fine days Eure he mugundo turaruguragia nake huretwo Favor Gardens Matu wi handu hega mugundo cio ni ndi uwi no tada kuonete kuo ni ndi uwi mugundo cio in fact ni wa anointed ni ekenda anointire ni ndi uwi very good yes ni reverend wa anointed yes mugundo mwega muno na radio ciringi 200 kuma ha guthie Matu huthagira roughly 45 minutes to 1 hour depending na speed yaku kuma Matu guthie hau less than 20 minutes na ni ramine hari raingira
ni maramu ndagika 6 peke yake na ni thitima ithiete ciekiritwo gukinya itingi ni handitwo and of course ni kundu ni handu hena kaena na mugondo ucio hutĩtie barabara ni barabara by the way yeah riku gutũrendia ciringi 200,000 ni wĩtĩkĩrĩtio kũruta deposit ya 50,000 icio ingĩũrĩkia na mĩeri 3 na no uke inbox itha ici ngũikĩria mabu na ni mũgũnda mwega thogora ucio ni inclusive of title deed referee ni mũmũĩ mĩaka twendĩ thĩinĩ wa media yes ndũrĩ wa mũigua na kaũndũ na kamwe atika ndwire ke ngwire nitũrwa record muno even me I have taken time thamuri no ko wi murata ureke nguthuthurio kahora tondu mugunda naguo titanyanya nduri horo referee riwe ni mukoretwo na referee miaka mingi muno makiria ni itoikaine guku aya matanjui ni aro wa mbere kuhe murango thini wa media hujie platform ini tutanamenyana na ni miaka mingi thutha timenindi na no mere twa guthikagiri twa gicagi by the way aya we watene Nairobi ndikika hindi ndo gikawa ibagi gicagi kana bari guku rego gwari buroti cio tingi ni buroti 38 kogwa ikoni ugufatara kia haha etia mafu niguguikirie kutukira namba yakwa 0798 008 kana yake 0723 734 771 0723 734 771 0798 008 iyo ni yakwa na yake ni 0723 734 771 ciaria matu na no wakigwo ni 200,000 deposit ya 50,000 icio ingĩũrĩkia na mĩeri 3 na ni legit title ciho na ni inclusive thĩinĩ wa bei iyo ndagweta hau ona rigira gatagatho kigireka to ndienda kuiya mathaa manyu mutikambiririe bara ngatuingire thiini wa kiugo kia umuthi yes iri tabarira yake iri kurikiriria mwaka uyu wa 2022 yes mwaka tutakawona ringi twambiririe mwaka uyu na testimony na ndireciria korwo he kindu twekire gia bata ni kwambiriria na testimony ciaku tondu ndirakora hari mundu rathi gatungana nayo akuri ici mwaka viteri akamiambia kuma 1 ona ke mundu anjirete ati de ya keri testimony ya keri ndeteri mwekira gatondu ati ya gatatu ndia andu mageka atiriri nona wathie wa click Farodhi wa Thayo TV ugathie haria he channel uga click ugathie gwa videos wathie gwa videos ifuatanaga uguo ithiete ifuatanete uguo na thiku ici mena ka option kangika live koguo ri ungiciaga tucika live ri ungiciaga gwa videos thi haha handikitwo live ugucikora ibangite line kuma ya mbere wow so maundu 12 maundu 12 mekuhanika mundu hinga nigo Farodhi ndauga mekuhanika mundu hinga na Farodhi niga mundu itanajia topic ndauga ntado muthenya wa Monday na Tuesday na Wednesday turahinga na kire gatumire Adam wa mbere agone korea Adam wa mbere kire kemuhegecire na irio in fact ahegecire musko na irio Erure itunda rĩrĩa kũmenyaga na ũru arĩa kũhana Ngai. In fact urikane Adam wabĩtwo hana Ngai. No arero ũkũrĩa ũhane Ngai. So aigĩcwo no Saitani tondũ already obĩtwo hana Ngai arahenio rĩ arĩa kũhana Ngai. Koguo no already hana Ngai. Kateyui. That's the point. Problem Farodhi keria. Problem ya ndũ mũthakĩre identity. Ndũriga nĩ igana meyo he mabathi kwa maiki. That's the greatest problem. Thina ndũ ingĩ nĩ kwĩmenya wewe yo. Ovati gweka atia jitiru wira uriko that's a problem hai natikeria Adam wa muico we have the first Adam and the last Adam first Adam re ni uri tuwi last Adam ni Jesus Christ foro mutete last Adam no me ageri no magirito macio urikane Adam wa mbere ageri no magirito maigana matatu na ke Yesu Kristo ke no magirito maigana matatu na mara ma Adam wa mbere no ma Adam wa muico Adam wa kere kana wa muico ri no me uri ha dikeria ha eri roto me eri roto orget if I call when mwana wa Ngai koguo kiria Saitani adautaga ni identity yake aikoro we mwana wa Ngai so rego proof identity kwenda adauti identity rikana Adam wa mbere problem na identity kia ferire na higicona ke na irio Ngai na kere atoma moro wa kere Jesu Kristo ri okire Saitani moraga atia mahiga maya matueke megate ke irio kwenda kumuhigisa na ke so fruni ko kido kihigisa kando igio muthe na irio irio ona ndo makiya mari na irio mahigicaga so umuthe ngerealize ohote control murire waku ona afya ni athie wega ona toro uguo no ajie kuhoya wega kiria gitumaga andu ingi ngomone kanya ni kuria muno jikanda na kiria omenye kwenda kuria ini kwaga kuima ni tando magai na kwendo meima ni kwaga ndire kuhoro kwaga andu mahigicetwo ni irio
Mundu nenda mweke undu fulani ukarega akamenya tukurianira. Twarianira ni uguo. Na fadhili twajirie basi mwe hagoni. Tambule thino atumwo twithiri. Atumwo twithiri. Yenda amego maki. Nigetha amego maki ndado basi yo. Ikumunegeri. 12. Yes. Na gwa kiari. Ayahudi magithie Ndudu makirikanira. Makioha na mwihitwa ati matingiria kindu kana manyue matambite kuraga Paulo. So isi netho irauga atia? Stikorete kuyitegete atia? So Farothi ogia kuhinga kwi andu mehinga ni tandu waku. Nigetha uthire. Kwi andu mehinga Farothi nigetha studio ne thire. Kwi andu mehinga ni tandu wa ni nigetha ndandoro gundiona ati andu ni maroka nigetha ndandoro thire. Isi netho cia Paulo. Sirauga stikore tathoma rege hau. We okia kuhinga kwi andu magukagirira kwina watai mehingaga. Ona kuri ahunjia mehingaga. Ona kuri Paulo ugire tukagirira na false brothers kwi andu metagwo false brothers. Paulo na mandikoga kwi andu metagwo false brothers. Ni kuri andu thaa ici makomanete mathia nginya kirima-ini kuhinga makoya nginya nguo makoya nginya mbica yaku magathii kuhinga na mbica yao nigetha mamehoere firisike nigetha ndogana thereme marehingana kwi andu Farothi umuthi mathia no moya gatambata akamahoe nigetha makohere ta keheo no mambite kuhinga magakahoera nigetha wakanyita firisike thoma hau na gwa kiari Ayahudi magithie Ndudu makirikanira. So nigo mathiete ki na ndahoya urathikiri Ndudu cio teithietu ni tandu waku. Ndudu cio teithietu ni tandu wa ciana ciaku. Ndudu cio teithietu ni tandu wa ministry yaku. Ndudu cio teithietu ni tandu wa wira. Ngai rohuruja Ndudu icio. Farothi kuri andu matuthiagira Ndudu haha. Hei we okio we. Te Farothi wetaga uria nike kare ahunjia cio onaga ruo mari ingi. Ndudu igathio. Ahunjia na ingi Kenya. Na ahunjia na ingi. Ona kandu makirutana nginya wega. Aragure buja juri kamari haga kikita ngehota baine ngori kano kirogu inya ni pesa ti thena na ne mo karro kona atiriri no rehe nginya maita matano tuli haga ithui maita matano so naigo ndikane isi ne irathie kiruru tamathomerwa igo ndo irathie Ndudu kwaje ithui no mathie nigetha tunire show ici tuli irateithia kwaje ithui gukoru andu kuhoro andu kuhona Farothi ingi amendi ndaguthomera testimony cia umuthi o make iri handikite kumatha zekinya riu nyingi muno no mene ciuria twacokagia twakihoya umuthi ikwenja twihinga mandi das de ukahana atia katari mundu utakoretwo akiaria miaka migone akiaria Ndudu tina gwa kiari Ayahudi magithie Ndudu makirikanira gwakia meterie guki no marathie kiroko hindi ikeno giukaga marathukia gukire ndu mathukagia kiroko gya Farothi marathukia kiro omanya mari kumugita kiro giukaga ki utuko gikeno giukaga ki rucini aya marathie Ndudu ri ti utuko muthenya ende Farothi kufathio koro rucini roku hindi ora celebrate rucini roku hindi urahika rucini roku hindi visa irauma niguo marathie kiria marathie maya guthie utuko niki maretere rucini ndatangatha madogo thukirio rucini rwaku hindi muthiru mwacoka no tu wega niguo marucini roku niguo Ndudu cia bango ukona gufagirwo Ndudu kone kwa message kinya Facebook ngora kwa message ete kinya kiria rokera na maithori ni no Rokera Farothi make okay na gwa kiari Ayahudi magithie Ndudu makirikanira Ayahudi magithie Ndudu magika atia ni kuri turiko turikanagirwo ni thu Farothi kuri andu mathia magathie Ndudu na twaguthie Ndudu makaria nginya muma magitikaniria Farothi tukuhuthira ngania no megwithanetie nake Farothi gatoguo ni tandu wa show ciake onoguo aratithie kinya kiria ni tukuona tukumurehera giskado ono gitumiro ki mundu ogo Farothi ni taru ndakimaki ndikwenda kugweta haha no heda ndirukite ndirakarite Farothi ngironyo ni ndakarite ndugitwe ni thakaga haha ndirakarite Tuesday dada yukite ate yoka deliverance ingite ate gakukaginya haha irona kagukufio na tio ka deliverance ndago kegoithia nginya aria mokire ndioguo agikokinya utamuhoeire no menu kiado mokete kukinya aruma mokete ku matia honoku mokete mahonokeri ibada icio tu pasta digwe ko deliverance yo mothe kurikara hindi uthi bogire kiri ta uru ajiri muhunjania ndikohero deliverance yo uria kihingire already na daoiro na kuhingira kanitha-ini na ni kanitha-ini so no wega wa dada ona tukirege horo fasting
wikira wega humbira ciiro wega ciiro ni cia muthuri na nikio rona makanitha ni marabatara nginya kuruta mawatho maritarito megi mwikirire bũrũri na ũkaga rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ arenda gwĩkĩra rĩngĩ nĩ onete gĩkĩro tũrwĩkĩraga tũranyita andũ kĩro nginya tũgaiga kinya ũrenda gwĩkĩra wewe oneke ona wewe na kĩrĩa nĩ ta andũ ana gũkũ kĩrĩa na andũ ana gũkĩrĩa mekire mũno ana gũkĩrĩa matirĩ kĩrĩa mũno ta andũ ana kĩrĩa andũ hana nĩ kĩrĩa uci na bende ona otari kire uri sawa mundu uri okwendaga akwenda nginya otari ki uri sawa mana ngai no ngai ngai mano ngai tu nginya kanyite mwiri tasi baba ile ndwenda gutanda kanyita mwiri acha uri ogatumwa akaririo no hana uri ona no ni kindu ekire tari cia kiria no uri balance tabathie date one furuthi tacokera rigi hauge hena nguo ya date na ya kanitha ngakora he mundu wina ya date taru furuthi itaru ikirakara muno nyone tumuthiite auti na Wanyambura ekirete nguo ya Sunday one thikijite guku athikijite guku na kibagi nikino wega tirisi muna mundu waku reke kinya akuone muthia uti nake hau ne hega so no wega tukika ati hau ru dada cire mune ndigukuhoera thiu carie nguo njega uke kuhoere kana thiu carie cuka uke na thia ukana cuka kuone amenyire na akendegire akimenyaga uria rekirite dudu ikiru ngoda ukora tirire kwi andu mathia dudu ona mangi utumure muri tucio ni na no menya kwanja riu andu thaithire mundu ni agera igwatha kuria angikunyitira ona hataki handu angi aga njira ciothe kana faru taru ongenyitirwo ni ngenyitwo haha riu by the scandal iria kithondekirwo faruthi ri no cia muiritu mutumia na cia mbeca hatire scandal ingi ici ingi ciothe ri ne ndoretie kugu mangia guguguothe yes ne gutuma muiritu ni agituma nginya ajira riu tocio kwirite the personal prayers na nikio faruthi ni editoraga andu office deliverance ni tuhoanire haria mbere nikio ona gite haria mbere giti yakwa ukionagwo ni andu ati no makoma reira ati mundu ucio muhunjia na mwira undu anga iti mwega CCTV cirokire baidini jaga iyo bade nigena muno tondu skina controller koguo ne aracirura kuri ari koguo ne ona koguo ngikokenda kuhingisa tafadhali no egukuona ugiyokori wekate no kuonekaga yene hapo tumikire billboard ni na andu matige maundu macio ruta imagine ndugu yokete tone mundu tocio kanitha-ini na mundu uri na agenda irikie mundu tocio no faruthi madako murugato nekemekete mathire ndudu na magitikanĩria faruthi ungenda kunyitwo wega gugubagwo ndudu na andu mehinge nikino ndiroria ndu atiriri aikotho no cihinge nigetha uthire ri oyo kwa kuhinga nigetha uthereme niki aikotho no cihinge nigetha we mwenye kihiko gyaku githire ri we mwenyewe niki gigutuma kuhinga kihiko gyaku kirugame tatoma u faruthi ai Tevenina aroria faruthi kuna personal prayers ate tika kwende kule personal players koja private koja kinya private anyway aya tuma 23:12 yes na gwakeri aya hudi magithie ndudu makirikanira na makirikanira makioha na mwihitwa no igo meho hanaki na no andu manyite faruthi matigecirie no rehetirwo uguo ino ni ndugata ngai no me no abore kinigetha mamenye no nigetha matigecire ati ni mundu nge uguo ati matingiria kindu kana manyue matigeka atia mehita ni mwihitwa mehita matikuria kindu ino ni dry meguthie dry niki mareta ndora ki nigetha biashara thereme nigetha ciana cia ithome matambete uraga Paulo no igwa mugatia taimaji marahinga moragane na niwe gonyite nyumu na thikiriria afenira ti ndothe makwendete tucirete ruote ndahonokire ni ndi wa mwathani ane ne hoyaga ti ndothe ni kuri andu mehingaga nigetha uthire ni kundu mehingaga nigetha nginya okue kundu mehingaga nginya one mutino wa barabara kundu mehingaga nginya we mwenyewe ukorwo na mathire wikato nginya nyumba
Ana kono wathire murimo tuone athire murimo tukuhinga coke gwatari kindu bako na marehinga na bũrũri nĩ ũiguire nginya masatanist nĩ mehingaga nginya devil worshippers nĩ mehingaga nĩ mehingaga nĩ maugaga yes kũnje kohe mũthenya manyitaga andũ nĩ December na nĩ gũcokera rĩngĩ aikoguo hĩndĩ manyitaga andũ nĩ December rikana December nginya masatanist nĩ macelebrataga ũmenye masatanist nĩ macelebrataga Christmas na kwaje hau ngwanjĩrire atĩ nĩ mahingaga nigetha maikĩrie andũ temptations nigetha mahote kugetha wega January kwaje December manyitaga andũ na nguo na gift indo igĩrĩ nguo na gift to niguo andũ marehagĩrwo nguo mũno na niguo andũ magũraga nguo mũno na wagũra nguo ĩrĩa ona ndũramĩarĩria wewe wagũra nguo tu watore mwana watore mamu wanyu na ndũmenya kana nguo ĩyo yuma covenanted wanegera mamu wanyu akajia kuiba magũrũ wanegera mamu wanyu akajia pressure wakĩrwo pressure yumako na nĩ nguo ĩrĩa wamũtwarĩire na nĩkĩo tuga wagũra nguo ndũrĩgaika ũndũ mwathani nguo ĩno ndamĩamũra ngĩtwarĩra mamu nĩ ndathime ndĩkũrehe mũrimũ December nĩguo ndũkariganĩrwo he magogona mambaragia December either andũ makue ciana ikue kana mitino na nikiona December kuna mitino mingi muno ya farafara to menda kwambararia magogona mingi ma thakame nigetha mahote kwataka Kristiano na magogona mari mekate so nikio to ici ni thu no marare muma ate no nginya Paulo akue na ndenda to farothi tutangathire andu aya aiko kwe andu marite muma ate no nginya ciana cia kutigathome aiko kwe andu marite muma ate no nginya andu mahurunjoke to ndikaria muma ucio to ni na hinya thiini wa ruto Jesu Kristo ni kuri andu maria muma ya ngoma ate we mugondo waku ndukauma kindu muma ate nginya muthiru waku ndakandikwo wira ukona mundu athomire no ndandikagwo kumbe ni mundu arire muma na akehinga ndukana thereme aya marehinga morage mundu no bũrũri no koko mundu rehinga nigetha uragane nawe ndũngĩhinga nigetha mundu atũra muoyo imagine ndingĩhinga nigetha maima mwatũra muoyo ndingĩhinga nigetha ciana ciaku atũra muoyo no he mundu rehinga nigetha ikue si mimi nginya tho nginya andũ a ngoma nĩ mo hinya wa kũhinga power of fasting nikio marehinga nao na nĩ mo nĩ tũrĩ weakness ya kũhinga actually kũu nĩkuo matũhotagira eni tahutia hau Nenda kweli mundu 12 by the way koguo ndianjiriirie ndanjirie niko kwira tuthie 13 na wale mari a ndundu iyo ni makirite 40 ate ndundu ina ko de na andu eri ni makirite kwa koguo matiari 40 mari makiria 40 marabagira andu igana mundu umwe andu 40 makiria 40 ino utigare na rugariga ni mundu muhake mauta ni mundu raigua Ngai farothi ona mundu raigua Ngai ndaramenya ni mare ndamenyete ona ntukuna kana amenyire ndamenyete mathie mehinga mudundu makiria andu 40 so ndugecirie no umwe ati ucio uwe ni kuri angi utoi farothi rege na aria matukagirira twari njui he angi itoi farothi ona he angi nginya utoi ona rege makuhagaga no wega tutaria ati andu othe mahagagwo ndinoga kuhaga guoya na respect farothi mundu athire fo iguru ndahagagwo ageithagio guo no endire gukuhagi no mundu mwiganite na kerevo no muhagi ataikorwo we nenda gukuhagi andu iguru matihagagwo tondu githiete hage president uguo urona kiria andu magithii kuhagi president uguo wathio mundu amugithio uguo so andu agiteo magithagio uguo angenda gukuhagio muhagi no ndokana force hagi mundu akiteo so ndigithire bishop ndimuhagite hasa ndimugeithio angenda koni hagi ne kunyonia uhindi ndimuhagi to nejitikeria no mundu agitwagithagio uguo mundu wothe warefo iguru mugeithio uguo enda gukuhagia kiatia andu aguteo mateo niguo mandiko magwikirwo mekirirwo au andu makiria 40 mabangira mundu umwe urecio wiriga na maragubangira magigithie kuria thinjeri Ngai aria nene ati magigithie kuria thinjeri Ngai marangania nao na mapastors ndizokera hau ni akahudi guthomete ati nao aria mari a ndundu iyo ni makirite 40 magigithie kuria thinjeri Ngai aria nene ona thuri magithie kuria thinjeri Ngai aria nene ona ki koguo matirathi kuria nake mathi kuria thuri andu akirira mathi kuria thuri na thinjeri so ni imagine maiterena na itiririe maguta ana ketwarie barothi areke gokiria ndu nginya manyitanaga na hujie kuhora andu aria angi ketwarie ni ana ketwarie tiothe kwi hujie barothi nginya thaa ici mangiguthira githaka maguthinjire nginya kindu nigetha uthire manyitania na thinjeri Ngai ana ukiri kiri anabi
Kire nabii magikohera ihoya watakoha ithe itori iguru maita 40 wajie kuona marundururu bakimera atia nitweyohete na mwihitwo munene to mwihitwo roguo ati nitweyohete na mwihitwo na riko mwihitwo wale utungata Ngai na riko mwihitwo uyu uri no guteithia family ciao rekete tu na moraga Paulo megwiteithia naki no ni mamenya impact ire Paulo nikite niracenjia maundu mao so kire mamukage ni tando impact ire make furuthi ukagiro tando impact ire wa make ogenje ko make impact kwanyu ngoma cia kwanyu no nginya cenje gukirira ogenje ko make impact wira-ini waku no nginya ngoma cenje gukirira ogenje ko make impact area yako ya kori no nginya ndo majie kuigwira wiru na maguta hingo ciothe waitiririo marehaga favor na opposition andu mithemba iri he andu makwendaga ni tandu uri ureka na he andu makomenaga marakwendete tandu ogwanja gwika alafu ere boite otindange kuta riu ri ati na mwihitwa munene nginya ni maramenya ni munene onao ni marauga nio marerana mathi maiguithaniria ate totiro makedo nawe ni urarumire ona no kuma jana urekire no uraruma tariu no guturaiguithania ya kuri makaruma ona kono bona ayu huje itu no ni no ngaruma iyo vazi ni ndile hau aingekua tutapite kuraga Paulo tutikoro makedo tutapite kuraga Paulo hai arafu magibanga hau ni hega tondu wa uguo riu mwirane na munene uria wa thigari mwi hamwe na kiama atia muikuruki hari inyui muikarete mukwenda gucira uhoro wake makiria igua na ithuiri nitugukorwo twiharireirie tumurage no igua kinya arabangirwo ria gwitwo ari wote muikari hando no nigo marabanga kinya sokera hu tigo marabanga kinya eno ne ndudu nene ati tondu wa uguo riu mwirane na munene uria wa thigari kogo marabangana na abonyi tabrodi marabangana na mena thuri wanyite mena Yahudi mena thejeri Ngai mapasas na mena thigari ino ni korabo imagine kinya ru thigari ucio ni agutigara thigari cia highway ni cia bangana ati Paulo kigeria ngari yake haria thigari ni ibanganite agithii kanitha-ini kuhitha thejeri Ngai agithii gukora thuri meho aikora Yahudi meho marabangana kinya na thigari don't joke ino ni mucamanio mubange na no igora bangiro ki ati thigari marero atia na no ti muthigari wothe arero muthigari uriku ati tondu wa uguo riu mwirane na munene uria wa thigari koguo no igwa ni commander wa thigari uria munene wa thigari mwaranirie koguo ni aya ni andu mena connection ginya andu nene ginya andu ke bũrũri magabangagira aki andu mena connection na andu nene gati waranirie na thigari mundu andu mararirie munene wa thigari ginya bange kuraga mundu kona tariki akiriguo haha mwi hamwe na kiama atia muikuruki hari inyui muikarete mukwenda gucira uhoro wake makiria so riu etwo mucamanio ati mathie mucamanio ni cio koguo na niwega undicanage ti micamanio the fati ugitwo gathie ririkana kiri gatumira na bothi uragwo no gubangirwo mucamanio gathie na dana disani na bothi abangirwo mucamanio na Jezebel akirwo ni etwo mucamanio cio na heo gite kia mbere tite cio the heagwo fati guikarira akirwo ne gucokerwo kwandikwo marũa ati ni anyeruria Ngai nigetha horo na mahiga na akue ikona thire mucamanio ikona amenyire mucamanio cio turi Ngai na nikio ukio hindi mwe hindi Saulo bangire mucamanio kama hindi kare karoga makamweri nigetha urage Daudi na kiga gite kia Daudi handu haria no Jonathan agikunyira Daudi kumuna ndogo mucamanio cio baba afangite ukuraga mucamanio wa athie Saulo akira gite kia Daudi kana gitire mundu kiuria mwana gite kire ha Jonathan kiuga ni ahire ati he handu aguthiaga kiro niki aikirio mugwe hakuyo uragwo ana ni mwana wake aikirio mugwe tondu mucamanio ucio wabangitwo nigetha gite kiu Daudi kare nigetha uragwo ti micamanio yothe na bashi ciothe ubatie guthie kwi meeting ingi ungithie kono wabangirwo meeting icio no wabangirwo kuu na nduramenya kone ti nginya na thigari cia kwa ngoma alafu na ithuere ni tugukorwo twihariirie tumurage atana mukuhiriria ku aretwo haria no atana kinya between haria aretwo ri amakome handu mehithite mamunyite mamurage atana kinya ho na ni mehinge marehinge nau marehinge nau mahe macio makuhinga marahoya u marehinga nigetha maiguo no baruthi tondu marehinga ri murage mundu ri macio maragweta u marehinga ni tandu wao
Fruit ndukariganirwo ni kwenda gutario muthi. Ngoma ndiathikagira mundu unless una authority iguru yao. Kana wanyita. Nona kinya ndora ma devil worshippers. Ngoma stimathikagira. Ngoma ginya ma satanist ciathikagira andu moi sacrifice niki. Ngoma nigethe kuigwe no ginya me soothe na sacrifice. So koguo na sacrifice yemo no umithijire o wirute sacrifice ya kuhinga ni sacrifice. So ongehinga ngoma iria ni igwathikagira. Na nikio kinya ma diviners ni mehingithagia andu muno. Githivani agikura tore uthia maguru ta kiratu. Nigetha uhane tarigo ngono waruta. Nigetha no wenye mahoma cio ti Ngai uraigua. Omenye daimono cio no undu wothe wa gwita warongoreria ri daimono cie empower. Na nikio tuga mundu akoro hingitaga murango tondu ikona kadoi no igo strike. Nikio na gado honoku ma premature death. Mundu muhonoku ndabati ku premature death akondareketie wira no wamuraga. That's the thing. So nimehinga. Arafu gwathiete Barothi. Nake muihua wa Paulo hau ne hore uhoro ri hau ne horo ucio wao wa kumuoheria muihua wa Paulo aigua aigua ri aigua andu magibanga sai imagine haria mabangagira Ngai aigete tu muihua hau aigete tu kana gakoroke hau nigetha kana kau kaigwo gwibangwo na no menya ma oko wi wa Ngai maribanga no akorwo gutigirie mundu umwe handu akaigwo re marabanga okono ona rigio ka Barothi kuhitukaga hau akaigwo na kemasini arabangirwo ni fulani aigwa ri agithia kira Paulo leke ta unaigwa mubango ucio no ekinyanire Paulo ne gitethi o thigari icio cienda kwirwo kiria ri nicio ciatethiri Paulo na ninguna tu ndina kida guthoma karogana kugo tondu ndinoka kuri mundu maingi ndira kuri fasting iri no nyiri uthi thome karogana kugo othe uigure gwathie na mbere andu ra mabangagira Saul ore ocokire kihona kana gikate no icio korenda kunetiriri ni mehingite Barothi take athama kwa mbere kumritha tugoni mundu gweru ne Ngai hingia ka kuhinga gikwa ni gura tabuga mundu werirwo ne Ngai hinge akia kuhinga kiria gikwa na kwa mbere aikumire tu. My God. Ero neke yehinge. Akirega kuhinga. Athire kudina magongona mena hinya. Na he magongona mage Barothi twake dina mote hingite. No giko mundu we kuhinga magongona mage maturite ku demi na mathathi. Magongona mage mare miri aguka. Magongona mage family maturite kumaragia ne ithu guku. We no thiko meka toka fire. Ngoma ici thiane kwiro fire. We alawa go bari kumira tu alawa bari kumira tu Barothi no kore na ihe thome kuma muharu emo no kore na ihe ai uguo na atiriri ku Betheli ugigeuka mundu wa Ngai umite Juda mundu ni mundu wa Ngai umite ku Juda atumoko Betheli koguo Ngai no gutume kundu atumoja yakwao athi atumoneke ketuga atumoneke haha ni hega hani Barothi jaragia na thio mina desho ini na atumona ndumiriri ya Jehova atumona ti ndumiriri ya mundu atumona ndumiriri ya Jehova aurutwo kwao atumo kundu kungi turikiru tugu tutuke gangari nake Jeroboamu agikorwa arugamite kigongona-ini agacine ufumba so ome Jeroboamu kigongona-ini kia daimono ti kia Ngai na me Jeroboamu ni muthamaki so atomo athia kareria kigongona kihanditwo na njeta ya Ngai so andiraga na altars kigongona gitari kia Ngai na muthamaki hau athie tukuruta kigongona-ini kiria na no ni munabii atomo uthiaririe kigongona kiu na no we hau kigongona-ini ni muthamaki so no rangandi kigongona kiu na ndugicie muthamaki ndai na thigari no kirothie kigongona kiu nigetho kiaririe arafu nake mundu ucio wa Ngai agikianirira na undu wa ndumiriri yo ya Jehova so akinyona ndagithirie muthamaki tondu ne hica kaida kugeithani athire kigongona o ndadire kumenya muthamaki neho arire kigongona kiu atia akiaria horo konie kigongona kiu akiaria horo wa kigongona kiu akiugo atiriri we kigongona giki abotiga Barothi arareria ki kigongona no arareria ki na riga ni Barothi no wega kwarageria kigongona inge eko ni kigongona kenda kwanyu taru kire kiratuma tuhinge taru kwi magongona magi mabata kwarerio na nigukuonia kigongona giki ndagabata ukiaria rite giki kire kirito giki ndakerageria ugu na nikio ni tonda kana ri taru kigongona giki tiaragerio mundu honete kebana mundu hingite igongona inge Barothi gwitu sifataraga
ukorwo we mwenyewe utarite sa ketobe tone hau muonie Jehova oigete o soka hau kigongona atiriri we kigongona giki Jehova oigete o arareria ki kigongona kigongona ni kiaragerio ha iga kanya muga kabaruthi haho kaige haho guo turi hau kaige hau guo tuthie kuguriria 16 muhari wa mugwanja waiga kwi magongona mangi nigetha umarerie kunyu batie kwihima kono murimu wa cancer uturite kwanyu ndungiwarerio no guo kigongona kingi batie kihingiro kiarerie aha muhari mugajuga atia 16:7 yes rigatiri hau ninge ngeigua kigongona kioiga ati ngeigua ki kigongona kioiga kugu ni kiaragia ona sokera rigi hau ninge ngeigua kigongona kioiga ona tigana kou niki kiaria baruthi so aya mundu ure wangeia tumogu wiki kigongona arareria ki nakio ni kiara kugu no mucokanirie nakio kogo no kire atiriri kigongona gya kunyu kire to wandu matikandiko mawira we kigongona giki otomaga andu matikandiko wira nda kwariria na kikwirage ati no kiaragie ni kiaragie kigongona so kigongona kiruki ko thini wa mucie no itore kiaritie gitwe kiaritie ko utoro gwitikite thakame guko ciana cia marigitha thisti gatherema guko twana tuothe twari ki university no nginya tukuage guko mundu wothe wathie na nja no nginya tigane guko gutike iko ikarugama guko mundu ngikakinya milioni 1 ndoko haraharaga guko mundu ngikagura ngari ni uguo to kigongona kiu kiaragia so no nikio na giki ni kiracoki in fact ona ina farothi dinaria wega ya gikuyu ya githungu farothi ri ndikatona ya githungu no nyende producer tu kiati hau agithu mone koje ndigite kwaria nina ndienda kuona riri ino engi ko thimu-ini na weroiga ati kedore ino engi athamaki wake wa mbere chapter 13 yes verse 1 16 verse 7 16 verse 7 kukire kuguririo kuguririo 16 verse 7 okay kana kwenda kuroha ukwenda tu kugurika na athamaki athamaki ni haha tando ya King James wete tiriri they ought responded ni gucokia giacokagia kugo ni undu kioritu gigacokia ndore na 13:7 ana vini gweruga na vini gweruga okay ina riga tiriri kuguririo chapter 13 chapter 16 chapter 16 sorry 16 verse 7 na ngeigua kigongona giacokia ni hau ni yone ni hau ni njega baruthi hau tamarigi kigongona kugo ni gacokia kugo ni kwarerio kiarerio gigacokia so mini kigongona ni gicokagia no thi kugo we kigongona giki anyua njohi gwitu ndagukiria gocokerie kama unu ari nyuaga kwete tigo guo wagikania ri hoi ni gicokie na kamugo ko rito furati to ni kiracokia kirakonia ndu ne kondu haya tatige tucoke haria baru tucoke haria ona ngangurura mwana uyu kine ndona gai tuwa athamaki wa mbere 13 wa mbere 13 yes haya tukinya uturarie kigongona kiu tukinya uturarie kigongona kiu haya ni hega tuma vas kidole tuma vas 2 haya vas 2 yes haya akiendelea agiukirira kigongona kiu na ndũmĩrĩri ya Jehova agikiuria atiri we kigongona giki we ki ne ari wega so hau no atengera muno faru no ko tone he no atengera hau zokera hau haya akiendelea agiukirira kigongona kiu na ndũmĩrĩri ya Jehova agika atia agigiukirira so faru ikirori to hau agika faru akianirira automatic giki ni kigongona arari ti mundu arari kigongona akanderera kigongona na faru no gonyite wega muno hende muno to kumaga uma no hende muno steragwo ugu uma sibotarago cikume ucio kirire so anderera kigongona so heko ndogo wakwanirira heko ndogo gwakwanirira kigongona ikigere so kira hau manyite wega ando YouTube muno ginya munyite wega haha no kondo tete ginya mamwanyu mwete haha mwete ona kondo tete kama kazi nimete haha ona kondo gucite ceri wa ni hega akianirira agiukirira kigongona kwi magongona farothi tubati gukirira akianirira agiukirira kigongona so he magongona farothi matangiukirirwo mautoro magukireire so ni mundu wa Ngai
aragiukira naki na ndomiriri ya Ngai tando okagirira kigongona na ndomiriri ya Ngai akirwo atia agikira atia ati agiukirira kigongona kiu na ndomiriri ya Jehova akira atiriri agikira atia we kigongona giki kigongona giki aragicoka gitifata kwarerio rimwe kigongona giki waje na kiguthuko kigongona giki Jehova ekugo nyumba ya Daudi ni gugaciarwo kana gakahi so arera atiri kigongona giki ndukugiria guciarwo kana gakahi nyumba ya Daudi onako wiho no guciarwo tando onako kigongona kiu kihoma nikio turihinga mano gutherema onako makigongona kiu gana ko kiho na kianuga ndukuhika ndukugia mwana ndugutonga ndugutherema onako kona koro kiho toka kwari na kigo kia Ngai we no guciarwo mwana gwaku no guciarwo biashara no guciarwo nyumba ya Daudi itu nyumba ya Daudi house of David. David means beloved. The Bible says we accept and tuetekerete thini wa Kristo tugetekereka thini wa Kristo arafu ili no ndumuri huje gikari na kogagetwo Josiah no tigo guo inkai eso thino menya unafio rautu miaka 200 oyatai musiare Ngai aragutaritwo mwana ure gaciaro miaka 200 mamu atari aciaro na kuga ginya mwana ucio agetũrĩtwo rĩkũ na assignment yakorwo ĩrĩkũ bũrũri andũ ingĩ gũciarwo haha Ngai tutangathĩte tũgaciarwo haha tũkome magongona mangĩ ma bũrũri Ngai nĩ ũgaciarwo kũu kwanyu wĩna assignment ya kwanyu uwe nyũmba ya Daudi no igua ginya araciarwo nyũmba ĩrĩkũ ya Daudi na kana akaetwo Josiah nĩkĩ nako nigakaruta thĩnjĩri Ngai agũkũ gũtũngĩrwo igongona haha igũrũ rĩa ogwo kwĩna thĩnjĩri Ngai matariega na igongona no kĩgongona kĩrarĩrio kĩgongona nĩ kĩgongona kĩrerwo we kĩgongona rĩrĩ kwĩ athĩnjĩri makoretwo makĩruta igongona haha Josiah oka-rĩ athĩnjĩri ũcio gĩkĩ kĩgongona marutaga nĩ kĩkamarĩa tabuti kwĩrĩ gũkinyaga kĩgongona kĩrĩa mũndũ atungatagĩra kamũrĩa especially kwa nĩ kĩgongona kĩũru rũtũrũ rũgĩte andũ na ciana ciana ũkuithĩtie ũrĩithĩtie andũ nyaki mũndũ wa barothi mũtaruhe mwanake manjigua ũru ma Ngai kagũndũ na kũgwitũ ndikaniwe kagũndũ barothi hĩndĩ ndĩgũcerera kũu gwitũ rĩ ndĩkonie kagũndũ na ndĩna mandithia bwana tũgũcana na kũu gwitũ kuona taimu na ndithia beno tũthaka break kana na tũragĩthiĩ holiday barothi tũtaragĩka macogo nyingĩ ona deliverance kwĩ nĩ hinga deliverance nginya ndĩ kũu tũgona kĩrĩa kagũndũ he lecturer wana mũnene mũno wa university athiũka kũu agũrũkĩte athia na kinyatha ehakite wĩra gũkũ lecturer barothi enda kũnja nĩ Ngai wa mũtũire lecturer ma acoke mũtũire mũndũ mũrũki ma ũũ no mũndũ wa mũndohire mũndũ ta ũcio mananoga muonaga na nonaga mũndũ ũyũ mabatie kuona rũciaro na akamuono hatu atũrĩ rũraga ũguo o mũndũ tu akĩona nohe gũkĩrĩ andũ thaa ici monohirwo tu nĩ magongona mamararirio mamuona he kũguo nĩkĩo Josiah kĩo mũndũ wa Ngai ararĩ kĩgongona akauga we kĩgongona gĩkĩ nyũmba andũ nĩ gwaciarwo mwana ĩtagwo Josiah na thĩnjĩri othe makoretwo makĩruta igongona haha harĩ we makoragĩrwo hau kwĩ hĩndĩ gũkinyaga kĩrĩa ũhandĩte ũkagetha arabu ati o acio marutagĩra magongona haha na mahĩndĩ ma andũ nĩ magacinĩrwo igũrũ rĩaku we kĩgongona rĩu gĩkĩ kwanja watarigaga hau we kĩgongona gĩkĩ hau nĩ we kĩgongona ararĩria kĩgongona we ni maka ndukuizi da tukatwara nginya kĩgongona icio tuciire we kĩgongona gĩkĩ ũgĩrĩgie mũndũ athiĩ mũrĩmo kĩgongona gĩkĩ ũgĩrĩgie mũndũ wa graduate kĩgongona gĩkĩ ũtũma mũndũ erutanĩria akagwa thĩ alafu no ndenda gũnio nũ ũrarĩrio haha twari horo mũndũ gĩkũmi na merĩ na niĩ ngahe kĩo ngũbatara kũndiri nakĩo kĩigire na ndathoma no ngakua we kĩgongona kĩu we kĩgongona kĩu we nyumagĩrĩria sister yako no tũtire twakua tũrio twĩ hamwe gĩkĩrĩho nĩ kĩugĩte ndikahikania kĩugĩte na nĩtandĩrang'ang'ana we kĩhana ta kĩrĩa kaũndũ kĩragerio gwĩka atĩ no he andũ ngĩna ta kĩragerio gwĩka atĩ we ndakora ndĩgĩũkagĩrĩra ona ndathiĩ gĩcagi no ngagĩũkĩrĩra rĩngĩ ati mũndũ oigire ũguo nĩ ũndũ wa ũiru nĩ tũrathoma nake matirathoma ona mwathoma atĩ no mũndũ rũthi rũgamio macini hau ndigũkĩra he mũndũ tathiĩ tũkĩrũgamia ngari hau haitũ bara na ũgĩte gũtikarũgamio ngari okire gĩita itatũ indo hau na ngĩmuona na ngĩona maneita no na nĩ ũnjĩtĩire ngena mũno gathi gakinyaga hau waita ukionaga agatũi tũrũgamie nyingĩ ini acione ciarĩte ũyũ ũrega atĩ ithuĩ gĩtigoka ici ndwĩke ũrĩa gwĩka sasa ndathite ndagereire kũndũ kũngĩ
muciriko ngende athite korathimo na mamu wao ndiramutwara ndagera handu hari tugithi kumuhore ndahunjagie kundu kuu ri mamu akirira akiuga madiciragia guku akono kurugame ngari te cio thirugamite haha na akira fiu ati ngai ni gwako kwina ngari ici kiona aciari tu barothi matutumeririirie to mona kundu kurugama ngari matutumeririirie guku gwako na rikoro ya rugama tujireke-ini wega ya rugama kou atiriri nguite my dad ri ndithiite gicagiri ndendaga hinge gicicio sokera hau barothi ni wega ai tu gusera ku ndige beno dadi amena yeri tucirugamite ithanatu dadi amena ukiye tuthia tukiwa discuss amena yeri gutiri wenda akahingu eni thia ni kwega no agigeithia maisa kagithanagia hau thiini kwena gati tarugamia haha tugeithio uyu makenaga tu ndigwire uru barothi mundu gajire ona kukwani niwe wana nduka nene muno hau kangari ajiri ona gikwirwo no umenye aina nduka nene muno hau kangari riu ndakorwo kindu wenda kujira ni kikiu ni kikiu giatumiria thiri uguo imagine katari kiria kwaja tutao ni tu tweko tone to ni tu tuicagini tuingi he mundu oi eni omothe ni ariganiire eni kathe mundu arogaga andu na kugwito agwire indu ikegwa kambe farigisi ikihurusha akigwa agikwira hau indu ikigwa kihuru joko gutuire tuli aiketie kiria tawuru tu andu maturuga haya ekigongona kiu ni giki na ndakura matwe hinga kuo mandi kiu kigongona we kigongona giki we goko no gogoro ngari goko nyumba ya Daudi no igogoro ngari nyumba ya Daudi no ikuhikanirio we kigongona giki Josiah no egociarwo riu tuthie no menya no gatumwa niko ri kigongona ndikana barothi icio itu ni fasting atu turona hau handu arero fasting ndira tone riu hau dina mbere hau tori horo modi kumene mekuoneka na wehinga na tu turanjirio na wa mbere neno ni show yake ri kuria na no menya tu na show igi na maundu ma tutije maria next time kongo wikare o hau hawera no tene muthenya ucio mundu ucio wa Ngai akiheana kimenyithia akiwa kwena kimenyithia barothi ndigwa tangwira andu sokera ki hau barothi muthenya ucio mundu ucio wa Ngai ona ndai na ritwa ndai na taito ona ndaitwa munabii ni mundu wa Ngai tu akihana kionereri akiuga atia kimenyithia gwikuonekana akiuga atiriri giki nikio kimenyithia kiria Jehova onanitie kigongona ni gigwatukana ati kigongona ni gigwatukana barothi mere ringi kigongona ni gigwatukana we urathikiriria mere ringi barothi unathikiriria kigongona ni gigwatukana kandi gia cancer kigongona ni gigwatukana kandi kia mirimu kigongona ni gigwatukana kandi gwaka kuhikania ona kana ni kwaga ni kia mathiri kigongona ni gigwatukana kirwatuka thiini wa ritwa Jesu akiukiu nikio kionere barothi ni ndi na witikio fasting yo turehinga kwina igongona igwatukana kwina igongona igwatukana ciaritie cihinyiriirie andu cikuo gutura gukuo December gukuo mweri wa keri o mweri wa gatatu kwi murimu fulani wa githuri nyitaga andu barothi ndakuria gutura kogena na mirimu miuru kigongona kiu gigwatukana arafu naguo muhu uria uri iguru riakio oitike koguo kuronania atiriri giakoretwo kirutiro igongona nikio kina muhu tondu muhu kiumire muhu ni igongona riarutwo so akiarageria nginya kurutiro igongona barothi kwina igongona ingi tukwareria ona guthinjitwo ona marathika indo wai tuciariri igongona kuri andu mahengecetwo makarutithio magongona mangi matari ma Ngai megwatuka bathenjithetio tukamake ona magetio muthu milioni ati maundu makwanyu no mathirire na nuthu milioni barothi kiriria kuruta mbeca ni wega muno no titandu no wafoso kuruta barothi ndiga kafosi ati ru barothi rutira studio yaku ati igongona nigethe gitirwo si barothi ono geruta gitire na impact tondu naruta out of revelation na kuendera ni gufoso wafoso nini ni ngura na njokagira kaingi tu ndi na anniversary na no wega tono ani wiciire ndagweteririe uguo Tie kwaja ndari na juki ndonagira na juki ngari guka kurathie tia sande ngeciria ngutaimere ndakuona nije kiria conference
tugakio yamoko maitonai oro tukaina gaire boro alituareku hallelujah nidakumbia hallelujah oro kigosho hallelujah biakumwapi hallelujah dakubaralia hallelujah,
Wow. Well, Finally. we are back. Back. Where? Ginya kone to ginya ku mundu athiginire liera ini. We. Audu ne moka magakorado. Na makoragwo andu a Ngai. Dike kana kiuma ndudu. Meta ni ndudu. Mekugete no nginya tũrage cũĩyo no gũkorwo heka nĩ kũiguĩka heka mwana kaigua gakinyĩrio horo ũcio. Hey Jesus, that was so funny. Andu marakarĩte gũkũ kamutarona ũndũ ũcio personal atĩ nĩkĩ nĩ twaciumaga ndũrora message citũ rĩu kwĩyarĩri mũreyarĩria tĩcũĩyo nĩ icokerwo. My goodness. Anyway, eta mũrata ũcio bathe ndona he andũ aingĩ mũno nĩguo megũkĩte rĩngĩ madakwĩra ndoneke ngwĩre ona harĩa marĩ matirĩ na thayu megũikara makĩrefreshaga nginya maroneka nĩ cokire makĩoinĩ ona nĩ moinĩ aya nĩ moinĩ. We are back no matithiĩte kũndũ by the way marĩ okuo andũ agũthiĩte acio. Amarira tena ũngĩmemenya atĩa how bũrũri ndona kumbe kĩgongona nĩkĩo kĩragia andũ nĩ ndĩtĩkia nĩkĩo mũngĩkĩhutia atĩ mũkĩre saini atĩ no nginya gĩkĩ atĩ kũgĩ counter tax kĩu gĩkũgegwĩkwo nĩ gĩkumenya ona haha tũrĩ nĩ kĩgongona bado. Yes, gĩkĩ nĩ kĩgongona twende tũgĩkĩamũrie ta kĩgongona. Wow, so karibu tena. Yes. Tumaku. Tumaha. Maũndũ robu nĩ tũkabĩte. Maũndũ robu. Haya, tukio kwa maũndũ robu hii. Makũhinga. Na twanjĩrĩria Monday. Guy. Haya Monday. Ngwĩciria mambia kuona impact ya fasting. That's it. Maũndũ marĩa kũmomora. Yes. Tukiuma harĩa tamakuwa mbere komune thatwa kĩra hoturi. Tutio twanjĩrĩria barũthi. Tuma foundation nĩ foundation turari nĩguo tuge tũrĩ foundation nĩgetha at least andũ mamenye tondũ nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩte andũ he ũndũ bũrũri mũndũ angĩhoera mũno one ndũracenjia o rutĩre one ndũracenjia wĩhingĩre that's the thing na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkuonie no ndona magongona niĩ ndarakara bũrũri ndahũrĩra nginya kambuni ĩrĩa ndiraga na ũhoro wa internet. By the way, njĩra kwĩna fiber cut. Ndakigwa haha atĩ makorwo kwĩna fiber cut. Koguo ya affect kila mũndũ. Ũnjire kũgĩa fiber cut atĩ immediately hau. Kĩra kũmoria ciũria personal. Was it delivery card? Ndaigua kĩmoria ciũria. Nĩ Kenya pa nĩ iraga andũ atĩrĩ ũcutha inyanya ũtigakorwo thiti. Rĩu
ihodari mwerega wadeki wakogitwe kohonio wito kiheo kiria Ngai tuterihira. Haleluya nindagukumia. Haleluya urokigosho. Haleluya kriya kumwathi. Haleluya dakubararia. Muihori wa mawega mothe mwathani thĩinĩ wa mũrũgũ ithuĩ tũgetongera tũgakĩoya moko maitũ na igũrũ tũkaina Ngai rwĩmbo rwa rĩĩtwa rĩaku. Haleluya nĩndagũkumia. Haleluya urokigosho. Haleluya ndiyakumwathi. Haleluya ndakubararia. Mwathiwe taurania bura winyotore kanoka meria kimera wewe homie munyoto rina mohonie wagorano dagoka dayaga ina dakugosha. Haleluya nindagukumia. Haleluya urokigosho. Haleluya ndiyakumwathi. Haleluya ndakubararia. Utuna bakabujaga maũndũ no mahĩtane carĩ. Oh yes, wow. Karibu sana once again. Nĩ twacokereria harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Oh yes, we are back once again. Thauti producer gwĩciria nake eciria umagare nayo. So producer tuhe thauti tucokerie thauti ndegagithie nayo riu ningi tũrigwo atĩrĩrĩ katũrĩ yao tukene thauti nĩ gĩathiĩ rĩu kaningĩ mathiĩ ndundu ya thauti na rĩu ndundu ya network rĩu nĩ ndundu ya
Oh yeah. Anyway, so Wewe ndikujite Farothi. Tia udoga tendao kuja drive. Kai, anyway. Yeah. Wewe ndio unasema producer. Ongezeni sauti. Wow. Go on, thank you. Volume iko sawa Saudi. Okay. That's better no ginya kuna kindu ndu mena mathome. Ndakwira. Yeah. Leo ndio ile siku. Hihi. Na ithuĩ tũrĩa tũtingĩũkĩrĩria ici thĩ. Tutirauma. Tũthiĩ ku. Acha. Tũtakĩhunjĩtie. Tũkiuma foundation. Ba tu turanjĩrĩria. Maũndũ 12 turanjĩrĩria. Fasting ya Monday. Na hore communion Thursday kora thaka we. Tũrĩ twakorwo na hore communion gũkũ. Tũrĩ twakorwo. Katarĩ gĩathe gĩgacenjia nyama cia andũ. Mothiũ mũndũ agokĩra gatahana ũrĩa hana. Ngomora ciano gakene. No ũthikĩrie foundation nĩ ũcoke ũthiĩ ũkĩrĩkũ. Ko. Maũndũ tũrobuo no mwone twakĩhutia. Niki ndudu ya internet yathire o kandudu ya Mũgambo. Rĩu nĩ ya Mũgambo na yathira. Ukatacika. Anyway. Wow. So, oh my God. Tũcokereria. Yes. Tuma thamaki. Athamaki wa mbere. Ni onaragera Farothi. Farothi twanjĩrĩria haha tũthiĩte. Ndarakara. Oriri twaheana kĩmenyithia. Oriri twaheana kĩmenyithia. Mĩtambo yora. Kĩmenyithia. Ay, oh my God. Na ndone magania mono tamaka matinathi. Matinathi. Maenda guthoma biũ. Ndakwĩra. Yes. Koguo nĩ manyoteire fasting. Biũ ai. Ningĩ nĩ magongona maigua. Tũnogio nĩ kũrĩa. Twende mũno kwĩhũtia. Yes. Kwanja kwĩhũtia. Hau akĩrĩ ho. Namenya ona ndaiguĩte mũndũ angĩhũtia wega nĩ igua thauti ya Ngai. Katukinyite Farothi ndurugame. Ithe ti hotororete. Eni. Haya, twĩ athamaki wa mbere 13 handũ harĩa. Farothi nigetha tukinye harĩa nigetha mandasari bũrũri. Anjĩria hau amwe. Nigetha tukinye harĩa tuma. Na rĩrĩ. Yes. Mũndũ ũmwe wa Ngai nĩ oimire Juda. Mũndũ ũmwe wa Ngai nĩ oimire Juda. Arĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai. Agĩthiĩ Betheli. Agĩkora Jeroboamu arũgamĩte kĩgongona-inĩ. Arute igongona. Akĩanĩrĩra. Na nĩ andũ mame igongona rĩtĩ rĩrĩa Ngai. Akĩanĩrĩra. Agĩũkĩrĩra kĩgongona kĩa ndũmĩrĩri ya kĩu na ndũmĩrĩri ya Jehova. Agĩũkĩra kĩgongona kĩu na akagĩra kĩgongona na ndũmĩrĩri ya Jehova. So ndagĩũkagĩra ũguo. Agĩũkagĩra na ndũmĩrĩri ya Jehova. Koguo na nĩho Farothi tuma. Tugire atĩrĩrĩ magongona mangĩ mabatiĩ gũkĩrĩrwo. Magongona mangĩ ma njohi mabatiĩ gũkĩrĩrwo. Magongona mangĩ mahũraga ihiko mabatiĩ gũkĩrĩrwo. Magongona mangĩ mahũra mũndũ akaruta biacara. Ciana cia thome. Magongona mabatiĩ gũkĩrĩrwo. Na twathoma vacio tuthomeire. Tona kĩgongona nĩ gĩcokagia. Wagĩũkĩrĩra wakĩarĩria nĩ gĩcokagia. So hau nĩ ho rutuma agĩkĩra atĩrĩrĩ we kĩgongona gĩkĩ agĩũkĩra kĩgongona kĩrĩa agĩkĩra atĩrĩrĩ we kĩgongona gĩkĩ kĩa njohi kĩgongona gĩkĩ gĩa kĩhiko Jehova ekuga ũũ nyũmba ya Daudi gũgaciarwo kana ga kahĩĩ nako gagetwo Josaya nako nĩ gakaruta thĩnjĩri Ngai gũkũ gũtũũgĩru igongona haha igũrũ rĩaku. So nĩguo rererwo atĩ rĩu rĩrĩ we kĩgongona gĩkĩ wandĩke ũũ na ũmenye ũũ atĩ hena kana gaciarwo na kana kau gakandirio nayo wega mũno na thĩnjĩri othe marutaga igongona haha thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Konania Farothi thĩinĩ wa family Ngai no mbarĩrie ka Josaya gaka kĩgongona gĩothe na mũndũ mothe manekwo Josaya kau kahonokie family yo. Ngai no mbarĩrie ka Josaya kahonokie mũciĩ ũtũrĩte ũtarwarũgama ngari ka Josaya gaka kanjie kũrũgamia ngari kũndũ kũu nĩguo aciarwo kana getagwo Josaya na nĩgakoya athĩnjĩri Ngai othe marutaga haha igongona kĩgongona-inĩ gĩkĩ na toro ũguo nĩgetha kandire na kĩgongona kĩu na kararathwo mĩaka 200 gatarĩ karaciarwo.
mere guthi na iguru niki tondu ni kuri mundu ciaragwo family ni andiri na kigongona giturite kundu kou tuthi na mbere hau ni tukoi tukite o acio marutagira magongona haha na mahinde ma andu ni magacinirwo iguru riaku mahinde ma andu magacinirwo iguru we kigongona we iguru yaku muthenya oro ucio mundu ucio wa Ngai akiheana kimenyithia hau ni hotu maru ngoma rakara na ni twacoka ringi aikoro muguthi sokai dudu rege tutia mutigira sokai ocia turetigira meikara irenge bana mwehingei mwehotithiei sogera hau ni homarakareire muthenya oro ucio mundu ucio wa Ngai akiheana kimenyithia na hau ni ho tugire kwina kimenyithia after kuhinga haha kwina kimenyithia kwina mondo marakugiaga kwina magongona maragia kwanyu kwina magongona maragia muthuri kwina magongona maragia nginya mutumia kwina nginya kigongona kia diabetes kigongona kia asthma kigongona kia cancer kigongona kia HIV kwina kigongona gigwikeka atia hau ni ho kimenyithia ni kiriku akiuga atiriri giki nikio kimenyithia kiria Jehova onanetie giki nikio kimenyithia kiria Jehova onanetie kigongona ni gigwatukana naguo muhu uria uri iguru ria ati from the hau kigongona ni gigwatukana koguo kigongona kiria kigiite andu aya ni gigwatukana koguo kigongona kiria kigiite mwiri waku kia mirimu ni gigwatukana koguo kigongona kiu gia komeneka ni gigwatukana kumbe kigongona kiu gia kwaga visa ni gigwatukana kumbe kigongona kiu ati kwanyu gutiri mundu ngigora mugunda ati kwanyu gutiri mundu ngiaka nyumba ati kwanyu gutiri mundu ngihota kwirugamia kumbe kigongona kiu gigwatukana kiu nikio kimenyithia na ni twitikaniri twitikaniri na furuthi ha ona inyui ati kimenyithia ni ati kigongona ni gigwatukana kiu nikio kimenyithia ndugu ici ithatu cia kuhinga kimenyithia gitu ni ati kigongona ni gigwatukana naguo muhu uria uri iguru riakio muhu koguo already hari harutiri gongona na tuga ati ni kuri maruthitio magongona njira njeru magekithio maundu mabatie gwikwo matari bibilia-ini na uyu mundu wa Ngai no urathira hau akauga ati riu tau ni ho turi riu hau ni ho tugukinyite tuthi na mbere riu riria muthamaki Jeroboamu aiguire uria mundu ucio wa Ngai anireire riria aiguire uria anirira tau ndekoragia kahora tore tutarari kahora turanirira thiothe tukiguika agokerera kigongona kiu kiari Betheli no aigua kigongona giokirirwo na weruta kigongona igongona awaruta igongona kigongona kiria na igua kigongona giokirirwo eka atia agitamburukia guoko gwake ari kigongona-ini kumbe kuri andu makao magitetera kigongona kiu niwe gomenya borothi kuri andu matetega igongona njuru kuri andu maigitwo hare gutetera kigongona kiu hindi iguire uguo ati kigongona uria kiaririo akirakara muno agitamburukia guoko gwake ari kigongona-ini no igua atamburukia kiu ari ndaroima hau kigongona-ini ari imponda kigongona kiria atamburukia guoko kigongona-ini kiria uguo atamburukia akiuga atiriri munyitei we Nyitai mundu cio. Munyitei. Kwanja na wendi kali ciane muthamaki oraria. Munyitei atamburukio guko. Munyitei. Gwathie atia na haha niho ndira komba kuratha onako ni guthukite. No riri. Atamburukio guko munyitei no riri. Guoko kuu atamburukiirie mundu ucio. Guoko kuu atamburukiirie mundu ucio. Ukionja. Ati ukionja. Sokera gefarothi gukionja guoko kuriko koguo atamburukitio ati kuga anyitwo kwanja ndaria moko mothe ma mirimu ndaria moko mothe ma thina matamburukitio nigetha unyitwo ni thina nigetha unyitwo ni gikuo moko mothe matamburukitio maroma na ti mundu wa Ngai wahoya aca o gutamburukia guo no ngamia no ratamburukirio guko no gatuite no ratamburukirio ni mundu wihingite ni hotororete waruthi toguo mundu wihingite ndogetamburukirio mundu wihingite guko no kume waruthi no kume Ndio kwa ndio tangehota wiko kurwa nao tathoma hau igwe na me tukuria foundation yo tukinye hau hau twakinya ni ho gwendaga ati gukionja na ndangihotire guguthuna ringi ngwikarithio guo ndangiguthuna ringi gukire no guko kuweka uguo ndangihota kana ndo ringi kuoma ndangikana ku ringi gukire ndo theici uria marekaga matekuhota weka ringi undu ona kwa mathia kogo matigithie ringi gwakio maguoko ona kwa mararagia
na Farothi to kere hende Paulo arakarire bari Jesus akihunjia Jesu Paulo akihunjia mundu ngi Jesu bari Jesus agioka kugiria mundu ucio igwe injiri Paulo arakarire thini wa roho matar Farothi mugaga arakarire akiuga thikiriria we mugoyo mundu mugoyo mchawi thikiriria ndauga ndukona nduko ithatu akamuha discipline kusigana kwe ndo Farothi maheo discipline kinya nduko ithano ndukwaria nduko ithano na ndonire nduko ithatu ndonire ne Paulo akirekana kero mwandiki wa tuthandia Bible New Testament augire thikiriria ni utugire kira mehunjiria mundu uyu ndukuona nduko ithatu na ndonire nduko ithatu gukira ndo Farothi agikono nginya magekuona rathimo mambe magekuona be rathimo macoke mone kari gani ona Paulo mwandiki auga ndukuona we mundu mugoyo ndungigiria mundu uyu amenye ikai nduko icio wikarote kuona na ndonire nduko ithatu ngana gukwerirwo kwina ndungai angikiria na ngioha nyumba ona mangiwara aikome ufatarora nigetha uhike marware moke kihiko-ini uhikete riu hau nigo mariko marogo tathoma hau we shakaba nakio kigongona okay guoko ru koma gwikarete ugo riu utiracokana nakio kigongona kiu gigiatukana nakio kigongona gikatia gigiatukana atiriri mundu wa Ngai uthite fasting darang'ang'ana tapatiga twarie ndaritie ndanauga guoko kome oma guoko oma o fasting ike ate pasa ne hau ara fast tuti turona tutiandikirwo guoke tuthi tuti turerwo guote ne fastete no rongerera acha ati na kigongona kiu gigiatukana naguo muhu wake ugiitika kuringana na kimenyithia kiria mundu ucio wa Ngai aheanite na undu wa ndumiriri ya Jehova ore aheanite kimenyithia gikire atia kimenyithia kiu ndio bũrũri tuheana manoge gukinyanira kimenyithia kiu kwina andu matarathia meguthia after fasting kwina ciana iteiguaga ikuigua tondũ he mũtumia ũrahũrire thimũ na ndirakena tondũ mwana ũcio ndaiguire agakinya rũciũ ararutwo America mwana ũcio ndathiaga kĩoro kĩnene ena mĩaka igana no ndathiaga kĩoro kĩnene na makatũma gũtuthikĩrĩria na mamuone aretĩkia atĩ akarehwo Sunday kanitha tũmũhoere na athiĩ kĩoro ndirarikana muthuru warehetwo kanitha-ini utathia kioro mweri mugima hindi atohoire amire nyeki ndo imwe nyeki ya ng'ombe o njire nyeki ya ng'ombe ri na ndare ya nyeki ri yariko ndakuma ho akihinguka mundu wa Ngai ndararia ketone we ninge muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri hai muthamaki guoko ni kuoma ni ona kigongona ni gia tinekana akiona hati ni ukiaritie na kiguthuko kwa jati gogwe kurita thigari na gwisi ni Farothi mandu matigo no desire getiriri tigari taro ciere ho na me taro president ni uga no nginya ko ni ciekete atia ni ciatengerete shika yeye yo ciatengerete ko ndiga gwatiriri nerago mathiete ihenya eni nderi gwatiriri na teroma neke tutarona makimunyita ni ndeciragia hanenie ndeciragia toko yo komire ndeciragia na cia ona moko mathiga ni momire magithigwe ko ure makiomo tando ni merito mero ni muthamaki nenda makanetie auga nyita imondo cio na ndaugite mutika munyite message hako munyita so ndirete kana magerie kumunyita oguo thigari cio cikiremwo moko mare mageragia kunyita na ndina moko mare mageragia kunyita mama thigiriria no mekuma ni ndera we no mekuma ketuigu muthamaki uga atia ninge muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri thaithanira hari Jehova Ngai waku ate ndiye Farothi ya nehega kejeri na thiumisha takababozaka nehega Farothi ndirama kwenda megutwetha ndurite horita show yanyu no ne ndona kwe Ngai ndira kumwirorera no mekwiramirira ndirama kwenda makandika ni ndiretekagia uguo mwaragia o haha nginya live-ini no ne ndona kwe Ngai wonete utaronaga ni wona wonete mwana waku utarahata akomeria kindu rameragia gatahi ka thakame mwana ucio ne kate ni ahona ukona nima so ati ugirete muthamaki
Agire atia. Uri okugaga nyitu. Imagine. Uri ogutomanaga. Uri oguthukire munyitei. Munyitei. Ningi muthamaki akira mundu ucio wa Ngai. Muthamaki akira mundu ucio ngereto mundu wa Ngai. Ko ne amutambura. Sokera ngemega. Kumbe no magutambure. No magwete engineer. Ningi muthamaki akira mundu ucio wa Ngai. Ningi muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri. Thaithanira hari Jehova Ngai waku. Thaithanirira he Jehova Ngai waku. Na uhoere. Ni uwo gwako gwakwa kuhoni. Sokera ringi hau barui. Ni ndirigwa wega. Forthi ndirigwa wega. Ona no tekwaria maundu maingi no ndirigwa wega. Ndirigwa wega na hau. Ati ningi muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri. Muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri. Thaithanira hari Jehova Ngai waku. Thaithanirira he Jehova Ngai waku. Na mutige ena kigongona giake na kio haha kia ngoma. Nikio arutagira magongona. Nikio sinagira ufumba. No ru niona hena kigongona kingi kinene ukira giake. Niona hena ngiwe na hinya ukira kigongona kiria. Are sirege gike nokio kingimutetera. Iria kiromia guoko. Ona tigo guo. Ru atakena handu akurutira kigongona giake yatokana. Ina mugwa iteka. Wegi akukiki atokari. Na guoko kume ri. Uka gutengera kiria kieka uguo ni kiwe. We mwenyewe ri. Ndangigetorithirio nake kioria. No kuga tu anyitwo guoko. Ona kana omithie guoko kuoria. Kana kanua. Agaikare uguo gaikare uguo. Ti kanua kau kauga uguo. Ni gaikare uguo. Daria kuma umuthi urathikiriria. Na we ukire haha na tima na oteire. Ngai agutuma uke ututhikiririe. Dario ndoyo mwana wa bata muno. Thikiriria. Ari othe mana kunyororia. Ari mana gubangira uru. Ari mana we unyitwo. Ari mana uga ciana inyitwo ni kimngoki. Ari mana uga ciana igwage. Tani kibaba. Thikiriria. Mano meguka. Muge hoera Ngai waku. Mundu wa Ngai. Matamburite Ngai waku. Ni borothi ngio ni thero thathia. He mundu rokire kanitha-ini atura ki twamukiriire ma. Tumubangagira uria tukumuia. No ria tukumutithia handa ndora. No riu ndirahoneire haha. Arokire kuhonera hau. Uri wahura kindu ukona no kirakura. Yani kiana ne handu hagethire. Uri wenda kindu kiehere handu. Imagine. Handu hakehere gaka kathithiro. Uri wahura mundu akigia biashara akaiga mall. Akwira. Okamukira tandu na gakari araguria kagure ngi. Augire thaithanirira he Ngai waku. Ni ndona he Ngai we nake ni itari. Thaithanirira ngugaga unyitwo nginya thigari cina ukinyira kunyita. Ni kuri. Arafu hau. Tariu kio gukiria andu mathamire Dandora. Turi muigite muthame makiona ai ari angani aguthura haha kaba ithu tuthame ari ithu. Uguo. Okona ado riu ndigire magani ndu reke tugithia ri ithu atia guthii. Nilikuwa jaribu kuuliza kidabi rubodi mweka bas. Territory itu ni anyito. Kaitu here. Ama tu akiri bibo to kira matemo mangi manene ruthingo-ini. Manene. Ruthingo-ini. Ha ruthingo-ini matemo manene muno. Amedo mone baruthi. Manene. Aha, tora mekira hau. Kuti masiko muri ati ntogora ginya broti riu. Ati tenant ni thio marareha. Ati. Tirikari nira komboria Jehova. Haido. Tiena choice. No ginya he undu hanikaga guoko kungiuma tiga kungangana ringi joini andu acio mama maine ma tondu no iwe nyihia ona tutinone ka take time nene gwicurania guoko gukiumite kuma niguo amenya andu ti kawaida o ti mundu wa kawaida ndirang'eng'ana nake arafu ni andu amaramakia ni amunyiti ndio meha guoko kuneku na fauthi ndakuria meha ni ndetike to guoko komire ni njui na rimwe Bible he maundu ikiraga he handu ikiraga ni tungirerwo meha tau ni nginya mrima kwenjetie ni ni sio cyo kinya mombire kana makiura otigo kana makiguithania hau makio ni kinya kingima mundu fasting we tathikiri mundu ari fasting tathoma huone ningi muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri muthamaki akira mundu ucio wa Ngai atiriri thaithanira hari Jehova Ngai waku thaithanira he Jehova Ngai waku kugunia mutambura waku Ngai waku na uhoere niguo guoko guoko ri marike kuhona marike tukikari uma thaithanira tuma mundu uri gukanagira miaki athieko ucamba wathieko nduge nyitwo riu kawakira kumbe ni makiraga kugu igongona cia momoka ni ukumona mokite ni kinya kuhoya muhera ni kurana gukona Ngai ucio waku ndaugite ndukagia mwana riu gia
Nani ndiragira gĩothie mũrĩmo ruma no ũthiĩ rĩu njohera no megũka na wandirikania ũcio ũigĩte ũguo ngugĩte rĩ no acokire gũka akĩona irathimo akiuga hĩ na nĩ Ngai nĩ akũrathimĩte no ndetĩkĩona barũthi rĩ ũrĩa Ngai ekĩte rĩ no megũka gwata ribari araugaga ira rĩ haha tiho warĩ barũthi ketone hau nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova kĩrĩa ngenia barũthi nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ndarĩ na icio ndauma na icio na ona ndekwenda kũme na tũkwenda kũhana mũndũ ũcio wa Ngai nĩ wararĩrio hana mũndũ ũcio wa Ngai tondũ andũ acio nĩ megũka tiga kũmarehera mbara tiga gũkanĩrĩra nao maherarĩ mohere nĩ marĩ marĩkĩte ũru ona mekũigĩte wikio njera ona mekũigĩrĩre kĩgenyo no rĩu nĩ momire moko na kĩgongona nĩ gĩbunjĩkagire mũrambia matangĩhora nĩgetha mahone nĩ ũgũbatara nĩ ũkũhũthĩka no nginya ũhũthĩke heci gũbatiĩ kwaria tie marakara nginya nĩ ũkũmahoera ona gũkĩrĩrĩ nginya thaa ici rĩngĩ ona manjĩtie gũka atĩ na kaini ndakũmenete na manjĩtie gũka ndwĩkie atĩ ndwĩtĩkĩre ndũmahoere moka mũndũ ũmwe Ngai ekire atĩa nĩ ũndũ ũcio mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova na kuo gũkũ kwa mũthamaki gũkĩhona na gũgĩcoka o ũrĩa kwarĩ mbere agĩthaitha Jehova gũgĩcoka ũrĩa kwarĩ mbere Ngai yũrĩtwo nĩ tha ta makamahera mania mahonagia gũkĩra ndũ nginya thaa ici maroria nĩ gũkĩrĩra andũ gũkĩra ndũ nginya thaa ici marorire nĩ gũkĩrĩra kĩgongona nginya kĩa Ngai ũgĩkorwo mwana wene no wekire kĩũndũ nĩkĩo tathiaga nginya kĩrĩa na no ũhere uge niĩ nama tũkuona hĩndĩ andũ mũhonoku we nĩwe ũmenye piũ nĩwe ũtũmĩte mwana ũcio aite mata we nĩwe ta makana ũhere na Ngai akũhere Barũthi ndũrarora kamera ndirikania ira Kaya mathika iri show ya ira. Utigane na show ya ira. Tiga toguo. Ũngĩrora atĩ ũgĩthomaga. Ũngĩrora atĩ ũgĩthomaga Bible. Atĩ rĩu. Rĩu na marego matikire harĩa kamera. Nĩ mũndũ ajeria diaro kamera straight. Wewe rĩ mũnjũ arare. Batigara kĩnjio kĩa ira we. Ndũthikĩrĩria gĩkĩ. Rĩu rĩ mũthamaki akĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ. Ũkatũthie mũciĩ. Yes. Ũkarĩe na nĩ ngũkũhe kĩheo. Cokera hau barũthi. Ũkatũthie mũthamaki akĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ. Ũkatũthie mũciĩ mũthamaki. No ngĩtwo nĩ mũthamaki egũthiĩ. Na no ego no gĩtagwo nĩ mũthamaki. Wait a minute. Mũthamaki ũyũ nĩwe wahonio guoko. Ĩni. Era mũndũ wa Ngai. Ĩni. Tũthie. Ĩni gwakwa rĩu. Ata cokera thiko mwega ati na no wega nĩ wega gwĩtwo kwa mũthamaki no ndũbatiĩ gwĩtwo gathia hingo ciothe no na meeting ici gũtinda ati nginya wetwo gathia ciothe we no wega ũkĩ-maintain gap nĩgetha ũheane gĩtĩo na mũndũ ũcio onake nĩgetha agũtĩe ndũrĩ available mathaa na ndagakũmenya makĩria na ndakegũkũhe maguta maku kĩrĩa okoyo mũthĩnjĩri koko twehunjia nĩ wega ũceraga kwa mũthamaki no nĩ wega tũ-maintain gap ti hingo ciothe nĩ hĩndĩ kwĩna ibata rĩrĩa ya bata no ti tũtũrage kũu nĩ tũrathũkia maguta ma Ngai nĩ marenda kũmenya that's it we nĩgetha no menya barũthi tũngĩmenyana nawe mũno ono gĩkona gĩka kaũndũ ngĩnja na hau mũnjĩrĩre gakĩ tũmenyanĩte nawe mũno ndũngĩhota kũnjĩra no ingĩkũhe gĩtĩo na ũrĩa wĩtĩirwo na nĩ ũgĩtĩo ũrĩa njĩtĩirwo nĩ kũhota kũnjĩra na mũhunjia andũ na tiega nĩ kũhota kũgũra barũthi na andũ na tiega tondũ weka atĩa no tũngĩmenyana nawe mũno so amwĩra atĩ hau mũthamaki akĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ ũkatũthie mũciĩ ũkarĩe na nĩ ngũkũhe kĩheo maũndũ merĩ tũthiĩ ũkarĩe na ngũhe kĩheo no ũngĩaga kũrĩa kwa mũthamaki na no menya waingĩra no nginya ume na bahasha no ũthũire kĩheo no ũthũire kĩheo onake makiuga mahoto tarĩu iheo iria kĩbagania Dithemba andũ menda iheo Dithemba no ũngĩthũra kĩheo no ũngĩthũra kĩheo hau nĩho rĩu mũndũ Ngai amũrĩire atĩa na nĩ kũngĩia mbararia andũ a Ngai taya haha no mũndũ ũcio wa Ngai agĩcokeria mũthamaki atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wa Ngai agĩcokeria mũthamaki atĩrĩrĩ ona korwo no ũhe nuthu ya indo ciaku rĩ atĩ ona korwo no ũhe nuthu ya indo ciaku rĩ ũguo we wĩra mũthamaki atĩ arĩ ona korwo no ũhe nuthu ya indo ciaku niĩ ndingĩthiĩ nawe ona ndingĩrĩa irio kana nyue maĩ ndingĩrĩa irio kana nyue maĩ waku nĩkĩ gĩatũma ndakana ndakanyue augire nĩkĩ nĩ gũkorwo nĩ njathĩtwo nĩ kiugo kĩa Jehova ngerwo atĩrĩrĩ ndũkanarĩe irio kana ũnyue maĩ ona kana ũcokere njĩra ĩrĩa wagereire ũgĩthiĩ koguo erĩtwo mission nĩ kweria kĩgongona kĩu kĩrabatara ũkorwo wĩhingĩte na merũra ũtũgĩtarĩria hau rĩ
muda kwambite ku understand ni ukwambite ku concept agitariria no yari kana go muda hiya the fasting ne madukari na duka Gaiyo muri tondu kaendo kanywe tondu assignment ino uradi na kigogona tondu heigo ngoni ngio kiariria ufatie ndukari na ndukanywe na tondu ni achieve yes no nyita ga kwanja ni arikia no ndacokete na igwe oruga atia au menye ni arikia na kigogona na ungikiuga father mo ndarikia wira uri gutumirwo ona no ndi ona haha ni ngai ino ki destiny helper ino ni helper ona ngai watumana afko jeru undu ucio hani kitu kaigwa wao ona gikiuma kwa ngari kwa muthamaki na gikari uhetwo ni ukiria umuhonetie muthamaki ginya macini uma na macini nakwira oke na kiria no giria sa ngai atirie ndikari na ndikanywe ku eritwo ehinge tondu kudina magogona mage baruthi mabataro ikatia he magogona mangi ungihoera ku mucii na matithi kondu wihingite na nikio turenda kwa opportunity kuma mande tukoro twimite nigetha twimari tohota gukiria magogona maya to magogona mage makiragio ni mundu wimite magi wana hoera na nduimite mabataraga wime na hena thina wokire baruthi tondu mundu uyu wa ngai ni etikira uguo na uga atia ndikuria ona mbeca ndikoya kindu to ni ndiru ndikare na ndikanywe na ndikagere njira njikite atia na mundu wa ngai akinuka na agithie no he thina baruthi ni njigua ruo na kire tuma njiguru ni karugano gaka mundu wa ngai ni atoria bare no hanini baruthi ona kabada yakurikia mundu ma baruthi kofatu fagire hindi ingi ta thoma hau baruthi kingonie hau abo thome hau kende tubidikia haya ni undu ucio akigera njira ingi na ndacokeire iria agereire agithie mbere so koguo ni athikira ngai erirwo ndakari ndakanywe na ndakagire njira koguo ni athika na ndanagwo kugwa magerio-ini hai muthamaki na ndanatahwo na muthamaki ndanatahwo ni ndu cia muthamaki aca no gwacoka gwathi atia na riri ni kwari munabii mukuru waturaga Betheli na ariu ake magiuka makimwira maria mothe mundu ucio wa ngai ekete ku muthenya ucio ona ni tacokera hau atikwe nao ati na riri kwari munabii mukuru waturaga Betheli na ariu ake magiuka makimwira maundu maria mothe mundu ucio wa ngai ekete ku muthenya ucio ona ningi makihe ithe wao uhoro uria erire muthamaki ithe wao akimoria atiriri agereire njira iriku baruthi ni twetekanire atiriri no uyu munabii mukuru aikara ku Betheli akiuria aregaga gukania magongona macio niki kigongona iki kihandirwo guku ri kihandagwo ekuo aregire kuhurana nakio niki etikirie kigongona giki hando kuwe kuo niki ni munabii mukuru no ndaragirie kigongona iki kihandirwo guku ciana ciake ni cionire uria mundu wa ngai eka cikimutariria ni tuonire uria ekire ori atiriri agerire njira iriku na no ego menya ni kumenyeka nginya njira ire wagera no mundu aginde menya kana menya njira ire agera no hendo mamuonire monanirie nginya njira ire agera na monanirie njira ire agera ri ndathire aroge baro ndiramaka thiete uguo thiete ni thiete uguo ndio kaine kwaje gasira kamusosoro turagerete handu tuthiite no kuzuma kamusosoro na ku thiini uguo ndungate ya ngai undathima muno ndio gagithie uguo kundu itangiciria kuno hau ciona ngai ikoni ka undu gwikaga sa ru frothi de nda riri hau ne hodire nda riu hau ni hodire nda nenda ngoni andu amugane mego fast na makeno mahinge ithe wao akimoria atiriri ithe wao akimoria atiriri agereire njira iriku haya tiriri twire njira ria gereire arafu na wari wake makimuonia njira iria mundu ucio wa ngai woimite Juda agereire makimuonia njira ria gereire arafu hau neho riu ni undu ucio akira ariu ake atiriri akira ariu ake atiriri ndandikira indigiri yakwa marĩkia kũmathandĩkĩra ndigiri akĩmĩikarĩra na akĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa ngai akĩmũkora aikarĩte thĩ rungu rwa mũtĩ wa mũgandi rĩu hau neho thĩna rĩu brother ne fadika ni kore fasting ya mutoria aikara rungu rwa mũgandi nĩkĩ na abatie guthio mũciarikie wĩra wake aikara thĩ akorwo tando aikara thĩ ndika ni kore atorerio ni kwĩhinga aikara thĩ hau munabii mukuru mũkarikarĩte thĩ handũ barĩkũ amwarĩria munabii mukuru
amwira atio munabii mukuru we niwe mundu wa Ngai uria umite Juda we niwe mundu wa Ngai uria umite Juda niwe we niwe mundu ucio wa Ngai akimwira atiriri na no wega ciuri ingi wori tigo cokagia na ihenya we no wega we niwe Kamau we murie niki ne abotige guthokia ati ne nie Kamau uria we niwe Kamau uria professor abotige orio na ihenya cokia na ihenya muno take your time ciuri ingi ticokagio na ruwa acha wata gucokio na ruwa wihingise wata gucokio na ruwa mundu mahingisane wata kurio ciuri ingi atiki na we mwenyewe rorio ndo cio no tiga gucokia ciuri ingi na ruwa tiga gucokia ciuri ingi na ruwa tando ta gucokia ciuri ingi kuhingise kira ngene haha mundu wa Ngai akorwo munabii mukuru orio we niwe mundu wa Ngai uria kuma Juda na ona te kumenya niki gatongorio acokia na ruwa ni gubatie ciria tiri ndorio niki mundu aranjatha niki muranjira o niki no atecirĩtie ũguo immediately acokia nĩ niĩ mũndũ ũcio na nĩ kwenda kũhe challenge ũndũ wothe nĩguo wĩkaga ũcokagia na ihenya maũndũ mangĩ we nĩwe barũthi ũrĩa wa Barũthi TV mũndũ athimaga mũndũ mwena mũtungati nĩwe tacokera hau moretio andũ aingĩ ũguo na magacokia na ihenya takwĩra au mune atara kwithaga mucemanio wike tundu ukenaga ni kurio amenya mukuria na agenda iriku wa mucokeria mubango uri uma nagu yes omerikane brother no ginya hau tutio kane ukete na agenda njega no re gukite wega njira agiririete athikite danaria iria kwiri tundaga acokere no wengi yes Teure we niwe mundu wa Ngai uria umite Juda we niwe Rebeka we niwe watuinire rumbo ruria we niwe wateithirie ciana iria ciarĩ cia kiria atumia mabata guteithio niwe warutire 50 niwe na nĩ niĩ ndarutire na wetengera kuga ũguo atĩ agĩcokia kiuga atĩ nĩ niĩ wacokia narua we ciũria worio wacokia narua na ndũĩ ũrĩa nabangĩrwo wacokia narua ciũria karĩ ciũria ciothe icokagio narua we nĩ ũrĩ mũtumia we ciana cigana na ũkanjia kuga atĩ 10 we so Barũthi ũgwĩka atĩ hana ũrenda tũrari horo kwĩhinga ndĩrenda kuonia ahĩngĩcĩirwo kwĩhinga nĩ mũndũ na ndahĩngĩrwo nĩ mũthamaki aca na nĩguo kuonia andũ aingĩ mahingaga andũ nĩa hĩndĩ mehingĩte nĩ ũndũ ũcio mũnabii ũcio mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũnabii ũcio mũkũrũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũka tũthiĩ mũciĩ ũkarĩe ririkana brother fasting na kĩgongona kĩrĩa toririe nĩ tondũ nĩ hingĩte na atorigĩrĩirio mũthamaki kwa mũthamaki nĩ kukumanĩrio njega nĩ kuma na mbeca njega no atoria etĩkĩra kwĩhinga ũrĩa Ngai akamwĩrĩte tondũ Ngai ndarĩ amwĩra rĩ erirwo athiĩ na arĩa o mũciĩ tu na ndagarĩe njĩra-inĩ ndakarĩa kwa mũndũ ũngĩ no thikĩrĩria mũnabii ũkamwĩra atĩa tũcoke mũciĩ ũkarĩe so koguo nĩ amũingĩria magĩrĩire kanda na mũingĩria naigua nĩ mũnabii mũkũrũ nĩ mũnabii mũkũrũ akũrĩrĩirie ũhoro-inĩ ũyũ akũrĩrĩirie ũhoro-inĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru Barũthi ta andũ arĩa familia nawe andũ arĩa familia andũ magĩtungataga ũyũ rĩ nĩ mũnabii mũkũrũ koguo nĩ aiguaga Ngai onake nawe nĩ aiguaga Ngai aniona ni Ngai akĩnjaragĩria kwenye mũnabii mũkũrũ rĩ no akũhĩngĩca na ihenya tondũ rĩrĩ rĩu no aigua nĩ mũkũrũ koguo nĩ mũndũ wĩna experience ya ũhoro ũyũ wa Ngai ĩni rĩu rĩ na no wega hĩndĩ ĩrĩa ũrehinga wĩmenyere to kwĩ magerio ta maya kwĩ andũ mangĩtonywo magerio nĩ hĩndĩ wehingĩte so nona igerio nĩ rĩa kĩ ta makano rĩa kwĩhinga we tũcoke tũkarĩe ne fasting tũcoke tũkarĩe soka tũkarĩe arabu mwĩra atĩa tũcoke tũkarĩe oi nari komangiera tũteithia mũndũ ũcio wa Ngai akiuga atĩrĩrĩ ndingĩcoka na thutha tũthiĩ nawe ona ningĩ ndingĩrĩa irio kana nyuanĩre maĩ nawe gũkũ nĩ gũkorwo tondũ nĩ njĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Jehova atĩrĩrĩ ndũkanarĩe irio kana ũnyue maĩ kũu ona kana ũcokere njĩra-inĩ wagereire ũgĩthiĩ hau nĩho mũnabii ũcio mũkũrũ akĩmũcokeria mũnabii ũcio mũkũrũ akĩmwĩra ona niĩ ndĩ mũnabii tawe we niĩ ndĩmũtangathio tawe ndĩmũinio tawe ndĩmũhũri biacara o tawe kwanja mũndũ ũrakora o tawe
Niona niere ndireta visa otawe ndakwira ona njikaraga America otawe niona Saudi Arabia ri ngitorete ku otawe niwe gomenya ndo marakwira ti ni otawe niona ni ona niere thia okanitha otawe soka hau hatawe hau ni hega hau hatawe munabii ucio mukuru akimucokeria atiriri yes ona ni ndi munabii otawe ndi munabii otawe muraika ni anjariirie na kiugo kia Jehova ateu muraika Ngai no ari ninge muraika cokeria tofauti isi te muraika anjariirie so ni au na nĩ kumenya hindi we fasting ti mĩeri yothe ya Ngai menya mwario wa Ngai ti ndũmĩrĩri ciothe cia Ngai menya ndũmĩrĩri ya Ngai ti ciothe cia Ngai amũrona nie no ramwarĩirie na nĩ ngwenda tũkũconie andũ haha taro bũrũri andũ ũmũthĩ nĩ manyitĩtwo hinya atĩ kwanja ũkĩigua Ngai nĩ aria no ũteng'ere atĩ ka message kana ihenya njetha ndĩna ndũmĩrĩri yaku ole njetha na kwanja ũnjethe narua he wanjĩrĩte ũguo Facebook niĩ mwenyewe ũrona haha he ũigĩte ndĩmũcarie na ndũmĩrĩri yakwa ya naihenya mũno na nĩ mario kaigua mũndũ ũcio nĩ ta ena ndũmĩrĩri mũndũ wa Ngai ũcio mwamuona mwei ndĩna ndũmĩrĩri yake anjethe ikarigwo na namba yakwa gĩkĩoire online tigo no to namba yangu tigo guo bũrũri ĩkorwo ndĩna ndũmĩrĩri rĩ ndĩrenda kuonaga live ha studio ndagũkore ha studio nĩ ũkore studio niĩ ndoka na ndũmĩrĩri yaku ndatumwo nĩ Jehova Ngai gũkũ Ngai angĩ kamũndũ wake katatũmwo na thiĩ aĩkoi na ndũmĩrĩri ndũkore mũndũ ũcio tiga kwĩra andũ arabu ndũmĩrĩri ingĩ nĩ private bũrũri ningĩ ũkahati ku expose age hati na Ngai anjĩri igũrĩa barũthi nĩ wega kũgĩa na ũũgĩ nginya wa ndũmĩrĩri he ndũmĩrĩri public na ndũmĩrĩri private hothe bũrũri nĩ kĩgũtũma rĩngĩ nĩ nyendete kũhoera andũ na kũhoera andũ nginya deliverance bũrũri ona kũmahoera nginya mabata mao na taru ile tũraina miracle service na ti ndingĩmĩkĩra life yothe no he maũndũ mangĩ ona gaca tau he mũtumia ngokire chuzi akĩnjĩra mũhunjia ndĩhithire mũthuri wakwa ndĩha ndĩmũhithĩte coka muonanie kamera-inĩ na nĩ hithĩte mũthuri acoke atũmĩrwo ga clip kau na nĩguo tũkanja tũnyitĩkaga na hinya tũ clip tau ame kaũndũ karathire handũ hangĩ ibada ĩngĩtoya no kĩrabu so nginya tũpuru nyamũ ĩyo down hakĩrĩ someone tũrapuru down life ndĩrenda ga clip kanini tu so koguo no nginya ũkona ũũgĩ mũingĩ menya haha disan so amwĩrire atĩ hau atĩ mũraika nĩ anjarĩirie na kiugo kĩa Jehova warerio no nĩ mũraika na kiugo kĩa Jehova akwĩra atĩa kwanza mwaririe mũthenya ũcio anjĩra atĩrĩrĩ arĩirio rĩ maheri maya arĩirio no na nĩ mũnabii mũkũrũ ahenania nĩkĩ na mandu wewe ũrathikĩrĩria hawe hĩndĩ ĩyo wĩhingĩte wĩmenyerere anabii akũrũ ndũmĩrĩri ici ciũkaga ti ndũmĩrĩri ciothe kũhũrĩra rũhĩ-Ngai aria atĩ nĩ confirm agĩconfirm atĩ ũigĩtwo nĩ mũthuri mũkũrũ gũkĩra na nĩ confirm mũthuri mũkũrũ gũkĩra baba wanyu na ndai na bata wa ciana na we nĩ ũrabatara ciana we atĩ Ngai nĩ confirm wĩra ũyũ nĩguo ti kwanja anjĩrire nĩ mũraika waririe kwanja anjĩrire anyonire kĩroto-inĩ we wĩmenyerere ma ti iroto ciothe ti ndũmĩrĩri ciothe ti cioneki ciothe bũrũri nĩ hahũragwo na cioneki nĩ nyendete iroto na cioneki mũno no ingĩthikĩrĩria njigua aca ndiranyita no guo ũraria Ngai arokũrathima titiranagĩra nawe tondũ no ũke ũhĩngĩcwo wĩkĩrwo nginya guoya wenderio guoya atĩ bũrũri wagera njĩra ĩyo we ĩyo no njĩra ĩgerete we ta no ũkuona mũtino harĩa mbere rĩu nĩkĩ kĩu rĩu njoke na no nginya ũgere hau ndakũhoere etha mũndũ akũrĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege ndonio gĩthiĩ ndonio gĩthiĩ na mbere mbara ĩrĩa ĩkuo woi rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo wĩra-inĩ ya na no nginya ũthiĩ check-in na no nginya ũthiĩ rĩu nĩ ũndeithie
make sure no wajetha wira-inĩ check in no wero mbere kwĩna mbara na nĩyo nĩrĩo ũngĩthiĩ ona kwanja ona ndikuĩ nĩ ũrathiĩ kũndũ that's the thing wĩra-inĩ mbere kwĩna mbara nene mũno njetha rĩu rĩ bũrũri nĩ wega tũmenyage number 1 ti ndũmĩrĩri ciothe cia mũingĩ-inĩ number 2 ti ndũmĩrĩri ciothe ũbatiĩ gwĩtĩkia then number 3 nĩ ũrabatara discernment to imagine bũrũri atĩ ũkĩte kanitha-inĩ kagwĩta harĩa mbere ũka ndĩna ndũmĩrĩri yaku harĩa araifa aggressive bata nĩyo atĩ ngaruta gĩtũmĩrĩri kĩhana oro ũguo gũnjĩra atĩrĩrĩ seriously speaking nĩ gũteithia ndagũteithia rĩ kana nĩ gũconorithia by the way thikĩrĩria andũ arĩa marutaga ndũmĩrĩri cia gũconorithia andũ tiga gũconorithia mũndũ ona he mahoya mangĩ ũtabatiĩ kũhoera mahoya mũndũ mũingĩ-inĩ that's a point ona he meeting ingĩ tũrĩkĩrwo kesi nyona kesi nĩ serious mũno njĩra mũndũ ũcio tũmĩtie Tuesday kana Wednesday kana hĩndĩ ĩngĩ to meeting ingĩ nĩ and is what I got by the way imagine CEO akitolewa mapepo church azukukage huko ate CEO okete gutirwo ngoma hau be wona ni CEO athiũrũkaga kuwa kirutwo ngoma imagine uje maina ma radio kete kũrĩa ategera tũracika ta harĩa ugagĩrĩria harĩa mbere uje kandu no magũrũ mĩgũnda rĩngĩ kana mete gũtigira no ndĩciragia na bia muoneta kwendia guaya kind of yeah that's the thing Frodido I'm sorry na ndikwenda mũnjohere ndirĩ na apology ina apology okay mũndũ ũngĩcemania nginya na Frodi ũguo akũgeithie na Frodi njugire atĩrĩrĩ na nĩngũcokera rĩngĩ ti andũ othe magithagio hagi ũngĩcemania na mũndũ ũguo akũgeithio Frodi ainini kĩgoma ĩtĩkomi andũ amenya nĩ kĩareka andũ amenya kana kũroraga nĩkĩ ndio mwenda andũ mwenda hamore maigua ĩ kana katuma nao ikariki nginya kũrekete roho nĩ arega mũngĩthi kũingĩra na mũndũ ngari roho arege thiĩ magũrũ nĩ roho nĩ ngwenda ngĩgiria thiĩ na ngari Jehova imagine ati mumaga kundi kandu tatano we ogeithio muna thiĩ kĩongo maita 10 aya angĩ megwĩte maihenya no wathi handũ roho arega ũkũgeithia marũthi we kai no ho aregete gũkũgeithia andũ mamenye maroho nĩ maingĩ ai so umenye brother no fasting na mũndũ wa Ngai nĩoka mũnabii mũkũrũ amuna nani ndĩ mũnabii ũta ona nĩ hikĩte ũta ani ndĩ na mũthuri ũtawe ana ndĩ na mũtumia ũtawe ikanĩte andĩ na tana tũrĩ ũtawe no mũrĩ ona yothe twĩkago wothe tũrĩ no tũhikanĩtie nĩkĩ twĩkago ũguo tũhikanĩtie tiga ũguo atĩ ndogeku aha ari dia kanitha tawe ndĩmũhunjia tiga toguo na niĩ injiri ngũthaga ndũngĩmĩona yaku ndĩngĩona kwanja tiga ũguo niĩ ona ingĩkunda na Sunday nĩ mahora na mahone ĩni ta no ũkĩgũtha injiri ũngĩre niĩ ona tiga ũguo ngĩthiĩ nginya media-inĩ niĩ ona njĩtagwo nginya na barothi wimenyerere hĩndĩ wĩhingĩte brother fasting nĩ agwo magĩrũ-inĩ rĩu haha nĩ ithege na discernment kana ĩgwe rĩu kĩũria atĩrĩ barothi nĩ ekũgwo fasting-inĩ na kwendũ magũraga fasting-inĩ okay nginya tũnungire wega ma kĩgwa kanungire wega kwanja mũndũ tiga ũguo kahũrĩrwo thimũ arĩa matakũhũragĩra ũkakĩrĩa ka bypass bypass haha nyama na kwanja no mĩa hĩndĩ mũndũ fancy kwanja makaga ma kwanja nyama ĩnuka wega hĩndĩ ĩyo ma ĩkinya mandathi no tũcemanĩrie KFC kwanja kana the spa we okore irio hau gathe rĩrĩ tamakanĩrĩtwo nĩ mũnabii 3 months ago atĩ ndĩna mbara cia kĩroho ndute 7k na gwitũ kũhiana na after 2 days akĩnjĩra aronio ithandũkũ rĩa maiti ndeharĩrĩrie nĩ ngũkua kwanja tiga ũguo andana tarĩrio hataragĩrio wega atĩ ndĩronire rĩagwo kwanyu hau nja pa ndĩrona andũ atatũ nĩ acio atatũ ndĩrona acio atatũ ũguo hatirĩ ragũire kũu pa ndĩronio kĩrĩa rĩu hau we
Ai ai. Ati alafu Gatathi na mbere. Ati Mũraika nĩ anjarĩirie. Mũraika nĩ anjarĩirie. Na kiugo kĩa Jehova anjĩra atĩrĩrĩ. Anjarĩirie na kiugo kĩa Jehova Mũraika. Mũgĩre. Rĩu ũrenda gũtwĩra atĩrĩ Barothi atĩ Ngai nĩ aririo nake Mũraika aria tofauti no the mekwa Ngai. Koguo hena Mũraika ũraria ũrĩa Ngai atararia. Nĩguo ũrenda gũtwĩra. Ona no wega kumba gwĩciria nĩ kĩberu. Inĩ wega. Ndũmĩrĩri ũkarĩ abo mechiwe hanini. Aiko nĩ Ngai ũkwarĩtie. Yes. Hena bata wathikĩrĩrie Mũraika. That's it thing. Ngai ona katarĩ ko Mũraika atarĩ ko Ngai. Then ndĩna kĩũria. Then Ngai na Mũraika rĩ karĩ igũrũ. Nĩ tarĩrĩ ũheo orders igĩrĩ. President arute order. No he ngĩoima kwĩ deputy na president nĩ ekũrutĩte. Imagine. Wale go choose guthikiriria no ya deputy. Mũraika atigire gũthathaia na wera kana gũthathaia igũrũ. Athi Tondũ Ngai rĩ kwenda yuma kũrĩ angĩmĩheire Mũraika kĩo rĩmwe. Eni. So Ngai nĩ arĩirie mũndũ wa Ngai. Then kĩũria nĩ kĩmwe. Mũndũ wa Ngai kamũraika ũcio rĩ agĩthiĩ kwĩ mũnabii mũkũrũ atanagĩra kwĩ ũyũ mwene. Mũndũ wa Ngai abatie kwĩra mũnabii mũkũrũ atĩrĩrĩ mũraika ũcio kwarĩirie rĩ nĩ ajarĩrio naniĩ. Nĩ ajarĩrio nani Mũraika ũcio. Githĩ Ngai ndajarĩrie. Aiko nĩ acenjetie ndũmĩrĩri rĩ reke ajarĩrie. No nĩ hĩndĩ Ngai akĩheana message Mũraika heane tofauti. Na tondũ mũnabii wa Ngai nĩ mũnabii wa Ngai. No the nĩ anabii a Ngai. Ndũmĩrĩri gĩoka ĩmwe. Nĩ oke ĩmwe. Koguo ĩno yuma no ũyũ rĩ ona ũrĩa no ngĩmũkinyia. Nĩgetha ĩ-confirmwo. Yes. Ta thoma hau ũigue. Mũgĩre mũcoke nake gwaku mũciĩ. Atĩ Mũraika augire atĩa? Atĩ mũgĩre. Na Ngai ugire ndũkaigire kũndũ. No Mũraika uga atĩrĩ mũgĩre. Mũcoke nake mũciĩ. Nĩguo arĩe irio na anyue maĩ. Taigo Mũraika arenda kũrĩithia. Ka Mũraika ũhotete ũũ wenda kũrĩithia andũ irio rĩ. Na marĩithĩtie ũguo. Haha. Akorenda nginya Mũraika ugite nginya. Agĩtũmĩirwo ndũmĩrĩri ũteo. Mathiĩ menda nginya rũĩ-inĩ. Mũraika tu ũguo. Kwenye ici ndũmĩrĩri cia Mũraika nĩ ugire. Mũraika nĩ ugire ti araika ũthia Ngai. Araika ona raini rĩ twĩ mabundithio horo wa raini karede motana Barothi ndiragĩbangĩte ũguo na ndiragwethithio wa roho ndiragĩbangĩte ona matina bahati cio nĩ ciathira tondũ icio nĩcio topic iria tũranjĩria Barothi tondũ aiko kwendwo mahĩngĩcĩtwo na ihe ici cia roho tũgacothi ũrĩa irutaga wĩra. It's so sad ũkĩhĩngĩcĩrwo kĩgongona-inĩ ona kahorĩa wikarire mũciĩ ũtanathi kanitha gũkĩra we ũhĩngĩcwo ũturure gũkĩra ũrĩa wĩ mũciĩ. Nĩ wega ũnyite Barothi. Mũndũ wa Ngai ndanahĩngĩcwo nĩ mũthamaki rĩrĩa atorire kĩgerio kĩa mũthamaki na kuma na mbeca nyingĩ na irio njega arahĩngĩcwo nĩ mũnabii take. Tũhĩngĩcagwo nĩ andũ ta ithuĩ. Tũhĩngĩcagwo na ndũmĩrĩri. Kwanja ndũmĩrĩri. Mũndũ agĩkiuma hathie Tanzania ta ndũmĩrĩri. Agĩkiuma hathie Nyeri ta ndũmĩrĩri. Ati ũgetha waithĩra ũrĩa Ngai ararĩirie. Igũrĩ cũcũ wanyu. Cũcũ wanyu erĩgĩte gũkua nĩkĩ kĩamũragire na nĩ akuire ona wamenya nĩkĩ kĩamũragire ndacoka muoyo. Ona ũramenya gĩgũteithia kĩ. Aregete kwĩrwo atakuĩte nĩkĩ. Ai. Kĩogĩa mũthikĩra cama. Nĩkĩo mĩtambo gũthogagwo. These harms that yaruga I was a victim. Marobĩrĩri oromera mearie. Akana ni de victim we. Abotige Barothi aturuga. Nani the victim. Sometimes back. Na hali mũratha by the way. Barothi dikere ni. Ndũmĩrĩri hĩndĩ ciambia gũka andũ a Ngai. Nona issue ya Ngai nĩaugĩte. Ngai nĩaria. Niĩ mandigua nayo mũno. Niĩ ndigua nayo mũno. Tondũ ndanahĩngĩcwo Barothi ona nĩona ngĩgũtheka. Ndanahĩngĩcwo. Ndikoretwo nahũra mũnabii makobi. Bara ya mwĩrĩ. Ai nĩkĩ we. Ana Lydia ni waogi. I'm a victim too. Akakwanja nĩngũririka na wekwanja reke ngwĩre. Ũyũ. Unaona twĩ nake? Twĩ nake? Gũcitũgereire handũ hamwe no niĩ bado anganĩta merĩ na hangĩ tofauti. No Lydia ni waogi. Victim. Ũyũ waogi. Twĩ victim ithuĩ rĩkũ. Ndigana na ndeto icio. Nĩrũra kiga nĩ victim. Ndona njira ma victim tu Barothi ni oĩ nĩkũ. Twari nake. Baba tige Barothi we.
Awa. Twari atheki muno by the way. Kare handu mwakoranire. Bali na muna hiyo mwejera tofauti. Muraika agika ati. Njira tofauti. Tugitungana. We niki? Niere. Ndetha njira ya riumiriro. Ndingi mwona ndi akorirwo ndamiona. Nando ni makoranaga we. Nando ni makoranaga. Ngomo. Mwakorana kundu wiciriti. Mwakorana mwena ndumiriri imwe. Ni uhithite handu ukoro. Uthiite kuhe andu mweri nake ungite gweta gorumi. Twakoranaga ai. Ndi mwakoranire. Victims are also a victim with a lot of pain. Yeah. My sister went somewhere akaambiwa eti mimi ndio nampiganisha saa hiyo niko Saudi mpaka wale hajawahi niongelesha. Imagine. Holithanagia ginya na roho wa Ngai urarehe bara atia. Na roho wa Ngai no wa thayo. Ndungikuwa holithania na andu ani roho wa Ngai. Rothi. Itunda ria roho kiri thayo rimwe. Ni thayo. That's the point. So Frothi ndikuka kuikizana getana wa Nyambura. Frothi ngikura ndo mwe. Ni njaragia na atumia. Ona Ngai na mutumia otharĩtie hwaĩ na mũthuri hau. No no umenye the Frothi. Andũ arĩa moka nĩgetha mateithĩke. Ndũrĩ ho mahorithanie. We ho nĩgetha mateithie. Ta njĩra aya moka ũkĩanjia kũmahorithania atĩ handũ hau. Ũkwenje ku expose mũndũ ũyũ atĩ nĩgetha ũmũhorithanie. O nĩ ũndũ nginya mũndũ angĩcenjia no ũcoke wanjie kũhorithania handũ hau. Niĩ ndiko sensitive nginya na andũ mahikanĩtie. Ũgĩtuĩka nĩ wekĩkuo. Ndakwĩra. Ũgĩtuĩka nĩ wekĩkuo na mahĩngĩcania. So no nginya ũmenye rĩu haha ũkore mũndũ nitũro na ndũkahĩngĩcanie andũ aya. Why? Ati? There was a victim too. God help me. Na nilikuwa nimebeba. Itakaiza. Woi shigiathire. Woi. Twangalia Ngai ngatho. Easy. Ũngĩaticirio cigwete. No cingio kire na ndumiriri. Front tiga tuthome hau tuone rĩu. Tuthome hau tuone. Cocokera hau hau. Ati mugĩire. No igwa mũraika uga atĩa? Agĩrwo. Mũraika nĩ anjarĩirie na kiugo kĩa Jehova. Mũraika arĩtie ko arahenania mũraika na kiugo kĩa Jehova akuba atĩ nĩ amwarĩirie. No igwa kwanja tigo ti maũndũ maingĩ. Koguo nabii atũraria ũhoro wao rĩ no magwetaga Jehova. Ĩni arakena ayana nginya na kiugo nginya na kiugo kĩa Jehova. Faraudi kadora mahena makana kĩ mana bible manyithete ũguo. Ona mautunya mbeca mayotunyaga ũguo. Ĩni na kiugo kĩa Jehova ona nĩ megũthioma no mathiome nginya no mathiome. Ni ũrĩ wahĩngĩcĩte agĩthiomaga. Ona. Ugethiĩ gũtũ wathege kanitha. Nja mũhunjia hoera. Ngathiĩ gũcera mũhunjia ũngĩ nyũmba gwake ahoere. Ndĩrakomirie na niĩ akĩaragia thiomi. Ati muri ati agithiomaga atia akiri moko guo ti wagithiomaga ria kuria ne ngoire tugithiomaga ndu twehiria o tugithiomaga turarikire o tugithiomaga mauri mara turekaga kai we ara hedio athiomagira kwa mutugatiri kana kwa mwitu ndagithire mutugatire thire kwa mwiritu kumuhoera nyumba ne amahoyanagira nyumba nikite ndani mundu ngi ndimuhoera nyumba kinyi we ni we ni ndihoyanagira nyumba. That's the thing. Ona mundu ngi katwari ndi mutumaga ni ndingikuhoera nyumba ndihoyanagira nyumba ne tuthie kanitha-ini kana office ngohoera kundu kuu ndigukuhoera ni kiria athire kuhoerwo na no wega nginya ndanda tiga gwitikiria mutungatiri ukakuhoera gwaku nyumba no kone yo kana makaro mariri kana atatu. That's the thing. Aikono nginya ikondo ngihota kuma kuu ikono mundu no yakone muroda ngihota kuma nyumba mathie muhunjia ndagathie wiki Frothi ndingithie tha ici na ndimuhonoku fina ndimuhire na roho na ningoma ngoma no ndingithie gucera kumuritu ndi wiki ndimuhoera nyumba ndingithie ona kungihota kaga ndingithie na ndingihota ndikwetera na cera muritu karuta nguo ciothe nariga no kĩhinda thiĩte gũkena ndĩ wike na nĩ ndetwara akĩruta na agĩcongeka mũrango kĩo ti ũgwĩtua mwanako nĩ niĩ nawe ũhoya mahoya magathira kahoya mahoya njuĩrĩ kambũrũka ũguo nginya ũtarĩ wenjetwo
Wewe katokia bro huyo. Turekie. Ama victim tu niliambiwa ati Juma my daughter haendi kanisa huko na hatoi sadaka atafero mtihani ya form 4 na alifail. Ai? Kai. Na no wega ciugo giciario ni andu andu kana mahuthiri. Kanja. To no stige ciugo ici ngoma cenjie ko ikuhinyiria nacio. Cikanja na ihenya muno maundu macio mothe. Ati he kundu twathiite tukihinga dirisha tukirwo tuhingure na ihenya muno hau neho ngoma ciumagira. Ate? Ciumagira. Ile muthoma ngome cikenjende guthoma. Okay, imagine my sister don't talk to my mom ati amewachia maroho ya mamake. Sister daragi na mamu wao. Ucio ukindore kirumu kia mamu wao. Eko indore kirumu kia mamu wao. No sister alwate. Ona kona mwire eko indore kirumu kia mamu wao. Na akue oeretwo uguo. Nigana haha mathinaga marathirwo ro uguo. That's the thing. I was a victim at I married a son of a Munafi who was drunkard. I thank God nilikata. Guy. Tudira vera kigo. Tureki habaro. Kama moto bai komene mutu kama kento gusari hire to komaria. To ona to gera tuge maria. To gusari utana kinya made to gusari hire to komaria. Guy, enemy. Okay. Eki habaro. Munafi ucio mukuru akimucokeria atiriri. Ona ni ndi munafi tawe. Muraika ni anjaririe na kiugo kia Jehova njira atiriri. Yes. Mugire mucoke nake gwaku mucie niguo arie na nyue mai. Yani arahora na fasting. Muraika otarenda brother hinge na ngikurite hinge niki. Arafu no ni kumuhenia muhenaki. Ate no ni kumuhenia muhenaki. Kubu mundu na henani rito ria Ngai. Kubu mundu na henani na kiugo. Kubu mundu na henani na muraika. Ate ne ari kubu mundu ugene ari borothi mundu ari irio. Kubu mundu na henani ate Ngai ni ugo na ndaugete. Tamaka no henio. Ona mundu agikwira ati Ngai ni anjiri no eguhikia. Na ndari irio. Na nikyo ngora kahoro kwa rio hikie mundu. No ukoro very sensitive. No ukoro sensitive. We. Kogu higo ciothe utanamba kwirwo Ngai ni ariti. Yes. Ba wiurie ciuria ciganona. Na wiurie no cio rakwira uguo. Na gicio ri ni ora uguo uguo ni ora confirm ni. Na me ero gwekire tata igua ri mundu magire ekire. Ni undu ucio mundu ucio ha Ngai agicoka nake gwake muci. Agicoka nake muci ni agwa magiri-ini ma. Akiria na akenyua. Fasting yake ni yathirira hau. Na henio ni after kiama. After ona kabagiriria kwa muthamaki. Ona agikuwe. Ni ori omwe kwa muthamaki. Na akuwe indo. Ni. Akuwe indo kwa muthamaki. That's the point. Matamake ni athie. Macoka kwa mundu wa Ngai. Acoka kwa munabii mukuru. Macoka muci. Kwa ndio acoka ginya kwito na barathi. Acoka ginya kwito mwana menda we mu magoro matheri. Acoka kwito na barathi. O munabii mukuru mundu ena to indo. He na guthie magoro ne kwaga wina. We. Ukira gucoka na barathi. Ukuhore njira. Atacoka hau atiaria hau. Ni undu ucio mundu ucio ha Ngai agicoka nake gwake mucie. Akiria na akenyu. Akiria na akenyu arafu. Maikarite o metha-ini kiugo kia Jehova gigikinyirira munabii ucio mukuru. No igwa ru Ngai no igwa tikia muraika ru kiugo kia Jehova maikarite au makiria gigiuka he munabii ucio mukuru real word now gikiuga atia. Wathani na bro nditikirie twathoma hau ni hongorie kena onini kwaria ringi thoma hau gigikinyira munabii ucio mukuru uria wacoketie munabii wa kuma Juda na thutha kimwera atia akianirira akira mundu ucio wa Ngai akira mundu ucio wa Ngai atiriri Jehova ekuga u Jehova ekuga u ni ureganite na kiugo kia Jehova na ukaga kurumia watho uria wathirwo ni Jehova Ngai waku no ni ucokete na thutha no karia irio na uma fasting no karia kundu kuria akwirire ndukarie na ndukanywe na ni akwirite ndukarie kundu kuna ndukanywe we waria na ni gukanitio ni undu ucio ri mwiri waku ndugathi kuombirira-ini ya maithe manyu arafu riria mundu ucio wa Ngai arikirie kuria na kunyua ri munabii uria wamucoketie na thutha akimutandikira ndigiri yake na agithie na njira ri agitungana na muruthi ukimuraga njira agitungana muruthi weka atia ukimuraga akua ki
Akua ki. Naguo mwĩrĩ wake ũkĩgwa thĩ hau njĩra-inĩ, nayo ndigiri na mũrũthi cierĩ ikĩrũgama hau mwĩrĩ warĩ. Andũ mahĩtũka magĩkaga atĩa? Andũ amwe arĩa mahĩtũkagĩra hau makĩona mwĩrĩ ũgwĩte hau thĩ na mũrũthi ũrũgamĩte o hau mwĩrĩ warĩ, nao magĩthiĩ makĩheana ũhoro ũcio itũũra-inĩ inene rĩrĩa mũnabii ũcio mũkũrũ atũũraga. Tegua mwĩrĩ wake ũroragĩrwo hau nĩki? Nĩ tondũ eritwo ndakarĩe. Break fasting yake nĩ tondũ wa mũndũ. Ndũkanathũkĩrie fasting yaku nĩ mũndũ. Akua kĩbarothi. Irio ici rĩ kacia mũteithia ha? Mũndũ nginya ũkuonete ciama. Mũndũ kũhũthagĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ uma na kĩoneki. Mũndũ ũngĩthiĩ handũ hanene. Mũndũ kũhũthagĩrwo nĩ Ngai ũguo. Mũndũ uma na mũrũgamo. Mũndũ uma ĩni. Akĩagire gũthiĩ kwa mũthamaki. No ahĩngĩcwo nĩ mũndũ mũnabii take. Na hau niho kio mũthĩ hau he mũnabii take. No age kũhĩngĩcwo nĩ andũ aya. Mũndũ nake araigua Ngai. O tawe. Kwĩna niĩ hĩndĩ ndambia gũtungata ndĩna mĩaka 20. We no hĩndĩ ũrahonokire. Taũni hĩndĩ watũkora. Taũni. Ĩno. Nairobi ĩno tũtũire. Niĩ nĩ ndahoire mũhunjia fulani akĩhonoka. Nona kanitha wa ng'ania. Akĩrĩithio twambĩrĩirie. Ũkahĩngĩcwo ũkarĩa. Kĩrĩa ũritũ ndũkarĩe. Fasting yake yathirire hau. It is really painful. Actually, party yo yarĩkĩrĩria na ruo. Yaani nginya ũgafeel tarĩ mũndũ wanyu wekire ũguo. Ũkigwo ningĩ angata harĩ we. Nĩkĩo maũndũ maku mathũkanire. Bũrũri ũtanakinya Mandeli. Tũgwetha mũthenya. Tũgwĩka atĩa no bũrũri? Kabiti, ũthiĩ na choice. Tũgũka nĩ ta ũtanakinya fasting tũgũka wendo kamake. Twende Saturday hwaĩ-inĩ. Onoko nĩ Saturday hwaĩ-inĩ no tũgũka. Tondũ no nginya tũrĩkie maũndũ ũtanehinga before Monday. Na ona twatinda haha matingĩrĩka. Kana bũrũri ũkona atĩ we githĩ maũndũ matũbatiĩ twĩke atĩ maũndũ matingĩrĩka. Matingĩrĩka ũmũthĩ. Na tũtikwenda kũmahunyĩrĩra. Tiga toguo tũtikwenda kũmarĩa atĩ ihenya. Rĩu ũguo twathoma ĩno nĩ yuma tarĩ Bible study. Na niĩ nĩgena hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma kiugo kĩmwe kuma harĩa rũgongo umaga ũnyotokete no kaigua nĩ ũngĩenda hathi na mbere. Ndamĩa nĩ kũhũrwo mbara tondũ nĩkwĩrwo atĩ barũthi nĩ mĩtambo yũrire mũtineka atĩ nĩ twa compensate mathaa marĩa mori ma mĩtambo no mega mũno macio. Toko wĩ hau na no wende kũhonoka hihi ona ta nĩgetha ũhote kũhinga Monday ona toro ũguo nĩgetha ũkahota kũrĩa gĩathĩ mũthenya wa Thursday tũrĩkie fasting. Uga Mwathani Ngai nĩ ndetĩkia kũriũka gwaku na ndaumbũra na kanua gakwa atĩ we Jesũ wĩ Mwathani na kuma mũthenya ũmũthĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Nĩ wega Mwathani tondũ wa gũthambia na gũtheria na kũhotanĩra na nĩ wahonokia thĩinĩ wa Jesũ Kristo ndahonoka na ndetĩkia. Mwathani aya mahonoka nĩo mendete to makavana wega waku na ũtugi waku mahotanĩre mũthamaki mambararie meke maũndũ mega. Ndari mũthamaki wa thayũ atĩ mũthamaki nĩ ũkũrũgama na nĩ ũkũmahanda mibango yako madamikaja marahomo de murimu damakaja Mwathani ndari ũtugi waku baba nĩ ũkũmahotanĩra thĩinĩ wa ũhonokio. Ũguo mũthamaki wacenjia mĩtũrĩre yao nĩ ũkũmahotanĩra. Mũthamaki na hena andũ angĩ matũthikĩrĩria haha angĩ mũthamaki mena desire nginya kwambĩrĩria fasting mũthenya wa Monday. Tũtinarĩkia mũthamaki na no tũgoka haha kwaria nao na nĩ magĩa na mũthamaki kwĩrĩria kwĩhinga nĩ mona hinya wa kwĩhinga. Kwĩ magongona maragĩrio andũ mehinga angĩ nĩ mona magongona makoretwo mekwao thĩinĩ wa nyũmba ciao thĩinĩ wa mawĩra mao magongona marakora ciana ciao magongona marakora nginya aciari yao magongona marakora nginya andũ arĩa metanĩtie nao. Mwathani tũrũkũhinga ũko tũrĩhinga kuma mũthenya wa Monday nginya Wednesday baba tũgĩũka haha Thursday baba twenda gũtangatha magongona ma mothe nĩ tũkamakirie kana mĩrimũ yanakorwo ĩkĩaria magongona mothe mahoranaga na biacara magongona mothe maiko makoraga andũ magongona mothe andũ mahikanagia hiko igathira mothe magongona manĩtwo makanja twenda kũndikaya hinya waku ai mũthamaki matorera marwarĩte tũri mũthamaki nĩ mahona ona tũrakinya kũhinga nĩ mahona arĩa matũmana hinya nĩ magĩa na hinya arĩa makonete gũthira mũthamaki nĩ ũramahotanĩra Father wĩkĩrĩra your power tũri ũtuguo kuna hinya waku aya mũthamaki nĩ ũramahotanĩra makinyũkirie no meke maũndũ mega thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen. Wow. We. Uguo nĩguo mwaka ũrarĩ ũrĩkĩrĩre.
Nendo na kile tumango marefu. Ndakwira. Ketondu te isadaka. Ngwiciria kanitha uyu na menya kanitha uyu thomagwo thi yothe. Kanitha uyu thomagwo thi yothe. Yes. Na this is really nice. Yes. Wow. Namba ya kuruta offering ni 0726 511 792. 0726 511 792. Hiyo ndio namba ya kuruta sadaka. Na ona kiumia kihitu kana kiumia giukite mugaririe indo cia nywega ni undu wa muthenya ucio wa mwisho ni muthenya wa bata muno wa gwe connect naguo oriri turahinga mwaka ni tondu gakorwo muthenya nginya andu magakiria giathi. Yes. Ndikoguo muthenya munene. Ndikoguo namba ya kuruta offering ni 0726 511 792 na koguo iyo niyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ĩ screen-inĩ yaku ndamĩpine hau niyo ũkũhũthĩra kũruta sadaka 0726 511 792. Yes. Afanye no gato mariga tumira atiri nduku ici tuhingaga ri mbeca icio tuhingaga ri nduhuthagira niko ako hingaraji sapa ini mbeca ici ciothe huthagira tucirogota ciothe tugatorera atumia andigo kana ciana cia ndigo nduku icio fasting icio hingite ithe ndukuhuthagira mbeca no ngora huthira aca rajio ndo igaga iyo tuthie tugateithia andu tacio. Wow, good. Nikoguo kimya giokite muthenya wa Thursday nitugakorwo na Church Without Limits ya mwaka uyu muthenya wa Thursday kuambiriria thaa thita no ni igwendo gakinya gatene kinya thaa 5:30 weterere nitu tugakorwo haha na ndugakorwo muthenya munene muno makiria ukona undu wothe kana ifataro riothe ungienda tuhoere muthenya ucio we mwitikirie gutuma ifataro riaku kwetukira 0718 443333 0718 4433 nigetha horo ciokorore mwega ndugakorwo na Holy Communion muthenya wa Thursday ukite is a very big day itangendo miss ni tondu ni muthenya ugakorwo na tago open heavens igoro ni gako hingukira muthenya ucio maundu maingi muno magako magikika koguo it is always good ndukana miss session hiyo ono cikorore mwega kamwira karibicite mugeni wakwa hena magazine haha ndikane hotete kuyoera copy hard copy tari kuria tolire hard copy haria wendani and I think 3 of them ungikorwo ni ugufatara soft copy andu ingine me hotete kwigurira soft copy na soft copy ni andu aria matangihota kunginyira nigetha oeho hard copy kwa ni ugufatara soft copy ya magazine ino ina rugano rwakwa around 8 pages ogo ka inbox yakwa 0798 008 008 no shiringi ngiri imwe peke yake nigetha wikirie soft copy kwa we within Nairobi no jetie hard copy no shiringi ngiri imwe na nigetha ukione maundu maria makiri hau na muno makirio na ugithome rugano rwakwa rukire hau koguo horocio ni mwega nigwenda wingire kuria mwena wa YouTube ucarie Kenya Movies Channel dithembe no nigetha hote kugia na mweka wa kwirorera thenema nyingi iria tugwikirire ku ona iria irathi na mbere na gwikirwo kuo kugwingira kuria YouTube ucarie Kenya Movies Channel na ni ukuhota gucirumirira gucirorera na tafadhali wona waingira ku utigire no wa subscribe na nigetha ndukahetukagwo ne movies ona kiumia giki no gwikirwo movies ingi iria cikoretwo igigithio na mbere koguo kiumia giki ni gukorwo gikirirwo hau na koguo no nyende uhuthire link ino gwikirirwo hau screen-ini link hiyo no umehuthire gukorwo ukirorera thenema icio link hiyo wekirirwo hau ni ukumehũthĩra gukorwo ukirorera thenema iyo Gladys Bata uka inbox yakwa uka inbox ni yakwa ya 0798008008 nigetha wikirio soft copy ya magazine ino iri na rugano rwakwa na we ukwenda kuingira ku thenema iri ukuingira na link yo watumirwo hau uthie kure gwa Kenya Movies Channel nigetha hota kwirorera thenema icio orocio ukorore mwega tweka live streaming ya magongona mothe ko na igongona uri thi ungenda to live stream ria mathiko uhiki graduation anniversary birthday kana igongona ringi ungenda tutware imwe kwa imwe kule mitandao-ini YouTube na Facebook ndio kwaraniria na ithuĩ kwetukira 0718
443333 0718 4433 horo cio korwo uri mwega ngaribishe Mr. Maina, karibu sana. Thank you, sir. Yes. He muthiri githomo gitigire na hire Niguo. ngai nä kwenda gä thomo gä kä raihe no tå gwä ciätie nä ndundu ciaho tå kuä te no ngai nä mwä hokeku nä atigä re na ithuä na hau nä he kaå ndå kamwe ndathoma ndukanatigithäria å ndå Yes. korwo nä tweherire haha tuge aicio itihana gå coka By the way, ngoda nĩ cikara wewe. Cikara ndagĩka wewe. å githirä hau no rä rä a tugä tå tiroima haha no nginya tå rä kie he ciugo cia ngano ina hinya ndukanati ona ũngĩgagĩa na challenge kaũndũ-inĩ o gothe ũreka ndũkanatigithĩrie. Yes. Kara hau kere no nginya ũrĩkie. Ona wacũthĩrĩria mbere ona gũtirĩ gatu. Thiĩ rĩa kerĩ. That is it. So karibu sana Mr. Maina ũkĩgeithie mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Thengiũ mũno mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Maina wa Maryland na niĩ ndirĩ na ũru no gũka ndagĩũka gũkũ studio nigetha na niĩ ngĩkwĩre thutha maũndũ marĩa mangĩ mothe he kaũndũ na niĩ ngĩkũigĩire kega. Yes. Nigetha tũkĩbalance maũndũ maya me mothe. Mũtungati-inĩ ndakũgeithia. Yes. Wĩna ndungata Ngai Barũthi wa Thayũ. Na nginya onanyũ ndakena nĩ kũmuona. Na ndona mwĩna gĩkeno kĩingĩ mũno. Yes. Mwake no ũguo na ithuĩ tũgakena mwena ũyũ ũngĩ. Mũngĩtũhe ũhoro rĩngĩ mũrĩ ndaro kidogo nĩ tũkũmaka. Gĩtũtheka nginya thitima ciurĩte nginya network yurĩte matũkoragwo tũgĩtheka. Ngagithe Maina mara timu member witũ wa Barũthi wa Thayũ. Yes. Twĩna fasting kuma Monday nginya Wednesday. Monday. Mũtũgathĩre kĩakwĩre ona kaba kĩanjĩre na harvest rĩ tondũ wona wagweta hau ũguo Barũthi nĩndamenya rĩu akenete Kĩakwĩre wega nĩ kũgwethera haha mũndũ ũyũ angĩhũta twĩ nake hĩndĩ twagũrithirio mandathi gĩa hinya ndĩmwĩrĩte tũtikũrĩa tũndu na cũĩ nĩtũgũcererwo nĩ kũu kau wamwĩra on time rĩu nĩnjũĩ akarĩa Sunday. Barũthi niĩ nĩ njĩkaga nginya fasting no rĩu ndũngĩmenya tondũ hĩndĩ ndĩreka fasting rĩ ndĩhaga tũmaguta twega na ngĩhaga tũmanaci ũguo kũguo ndũngĩmenya koguo ndũkaigua nĩ kũmaka fasting akorwo nĩ tũgeka fasting rĩ niĩ ndĩ waho gwĩcutirie twacemania nake tũ mĩthenya yothe twacemania nake ona tũtiĩ nĩ gũkorwo tũgĩcemania nawe rĩrĩa ndĩ fasting ona ndũngĩmenya ona hanini rĩu harĩ kũndũ ndĩrathiĩte mahoya ona ndũĩ ũguo ndĩrathiĩte mahoya the day before yesterday atanjui so ũhoro wa Ngai rĩ ũcio watu wa kũringĩrĩrio na tondũ nĩ tũthomithĩtio ithomo na tũkamenya nginya bata wa fasting na maũndũ mangĩ mothe rĩ baithĩtwo no nĩ thikũ ithatũ rĩ tũgĩũka haha Thursday muone gũkũ arĩte kĩrĩkũ Thursday tũgũka Thursday kũtarũ rĩ tũgakorwo na Monday Wednesday Monday Tuesday na Wednesday. Okay. Wednesday kwenda makwa marĩte by the way tondũ tũbatiĩ kũhinga ũtukũ. Okay. Ũtukũ Wednesday. Ũtukũ. Okay. Kĩrĩa ona ngakena mũno ngakena Ngai tondũ wa rĩrĩ fasting ĩno yoka rĩ nĩ very strategic ona twĩ December na maũndũ marĩa mekuo nĩ kahinda kega mũno mũndũ ga kwĩhinga nĩgetha ũthaithe Ngai. By the way afu Julia rĩ nĩkĩhota kuona fasting cia mweri 24 25 26 ciana uko ci effective tondũ hĩndĩ ĩyo nera mũndũ ahinge only few Father no hinge 24 Barũthi nda nona kũrĩa kũritũ kũrĩa amenya gũthikio kũu nĩ kwenda kũgetha rĩkũ kũu aramenya kũu nĩkuo kũritũ kũu nĩ kwenda kũgetha tau nĩ wanjĩra ndũngĩ rĩu nona kĩnjĩra atĩ niĩ ndingĩhinga mweri 24 akĩmenyaga wega 25 nĩ thigũkũ Father niĩ ndĩrahinga 25 niĩ ndĩrahinga 25 no nyende uge maũndũ marĩa wonire after tondũ thikũ andũ aingĩ matingĩhinga ona ũngĩmera Father niĩ ndinarĩ maũndũ na introduction ndaheana Saturday hwaĩ-inĩ twĩka maũndũ ma fasting rĩ nĩ ngakuhe testimony cia fasting. Yes. Thengiũ niĩ ngĩrĩ okuo wega na tũkũnyita ũgeni gĩthomo-inĩ kĩu gĩa Thursday Bathĩ tuna gĩathĩ tũkarĩa gĩathĩ tũkarĩa gĩathĩ tũgakorwo na gĩathĩ mĩgate na tũgakorwo haha na juice haha ũguo tũkarĩa gĩathĩ. Yes. Okay, he kaũndũ hihi takĩũĩ tondũ na kũrĩa gwitũ ithuĩ kũrĩa tũthomaga nĩ harĩ mũtaratara wa andũ arĩa maheagwo gĩathĩ ti andũ othe maheagwo
Nĩ ngũrĩte nĩ ngarĩa ka. Koguo rĩu menye. Nĩ amarĩaga. Gwitũ tarĩu mũndũrũme ndũngĩrĩa gĩathĩ ũtegete ũhiki. Kũu nĩ gwitũ kũrĩa thomaga rĩu ũguo. Rĩu rĩ ndikĩũĩ reke macio tũkwaria mwena ũyũ ũngĩ. No na kĩũria kĩu ti no me tukahana gethe ya. Actually tiwe biki. So many people have a lot of questions. So do manye gethe according to the denominations kwĩ maũndũ maingĩ mekagwo ũkĩheanwo gĩathĩ, but I think also nĩ tũrabatara gũthiĩ deeper. Nĩ tũrĩũka deeper tuheane no na for that's the tukamba kũrĩ maũndũ ma gĩathĩ tukana rĩ gĩathĩ tondũ he maũndũ ma gĩathĩ gĩtirĩagwo nĩ mũndũ atĩ si hena ma denomination ũrĩa ciĩtĩkĩtie no ithuĩ tugathoma Bible gĩathĩ atĩa tondũ he ũrĩa dini ĩtĩkĩtie no Bible yugĩte atĩa Bible gĩtĩ mũndũ bati kũrĩ gĩathĩ nĩ mũndũ mũhonoku period kana wa ICK kana wa PCA kana wa ID tondũ kwage gũtirĩ mũndũ wa ICK wa ID wa PCA wa CCI gũtirĩ kwage ikoikaine body of Christ period. So Bible gete tiri mundu wothe muhonoku no ufatie kuria gĩathĩ to ngiri ni to denominations but biblically speaking we muhonoku no aria gĩathĩ simple ikethie kondo kongemena mutaratara wa tofauti ri ndingĩrĩa tondũ ucio metikĩtie andũ fulani ri no biblically speaking Bible gete fatie kuria gĩathĩ na kuria gĩathĩ kwĩna power yakio kwĩna mũndũ kĩndũ 17 mahanĩka kuria gĩathĩ hata gũtagũre ngerekano Jesu ende mari mathia kũrĩa maũciri he arutwo mari nao matwara nao barabara-inĩ makĩingĩra mũciĩ Jesu agĩtini mũgate akĩmanengera me harĩ kũrĩa mũgate atĩ hau azati mũndũ wa mbere kũrĩa gĩathĩ rĩ nĩ Ibrahim thĩinĩ wa Biblia hĩndĩ matũgani Melkisedeki kamũrehere bread and wine erirwo atĩ harĩ kũrĩa gĩathĩ na matiatũganĩte rĩngĩ matũgani hau kĩnyua bread and wine akĩrĩa the first holy communion in the Bible na immediate after that kĩrathimo ndari kwĩharĩria but sometimes o andũ memwĩtĩkĩrio wao but biblically speaking gũtirĩ icio ta icio biblically speaking haya kũringana na mũrĩre wa gĩathĩ rĩ kũrĩ andũ moigaga atĩ mũndũ ihĩtia anga mũndũ kĩka atĩ anga tarĩu I don't know thĩna nĩ vasi nĩ understanding ya vasi ya Korintho marĩkũ mũgĩte wa mbere wĩharĩrie tondũ nĩguo tũkatumĩte fasting ya 3 days kũrĩ gũtirĩ hinya korone tarĩu nĩ ithe ndithia life nĩ tũhanaga gĩathĩ life na tĩria mbere actually na andũ othe marĩa gĩathĩ life there is always an impact tondũ tũtirarĩa gĩathĩ ta mũtaratara tũrarĩa gĩathĩ as a sign ya manifestation of the covenant ririkana thĩinĩ wa covenant in the Bible covenant nĩ getha tuke complete nĩ yarĩ na bread and wine any covenant no nginya kuna bread and wine so we are taking this now tarĩu Jesu Kristo hĩndĩ ya Bathaka rĩ makĩrĩanĩra handũ harĩa rĩ na arutwo rĩ ambĩrĩka mũrĩa mathi mahere aca kana Pasaka Jesu kĩrĩa arutwo rĩ arĩ hati andũ ambĩrĩka mũrĩa mathiũ marĩ maharĩrie meke atĩa David ko atĩ but nĩ kĩndũ he maũndũ kĩ rĩu thĩna baruthi kũhera nĩ atĩa tondũ kwera tugua ndahera kutu kwera kwera nĩ ndĩraiyĩte ndahera no that's not repentance metanoia is a change of heart and change of mind that's it na nĩkĩo that's the nigga tuna horo wa ohuri komini haha angĩko gũrĩtwo wakaginya magaifa haho then after that gĩathĩ kĩu gĩgĩafutia mĩthingi yothe kwenye kono wana rĩ iroto-inĩ ekohe mĩrimũ ĩgĩte gũthira ekohe maũndũ maung'ang'anĩte namo gĩathĩ gĩbutagia maũndũ macio completely he maũndũ matabutagio na mahoya mabutagio na gĩathĩ peke yake thĩna nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndanarĩa gĩathĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrũ bũrũthi kana maina marĩa ha ũrĩa gĩathĩ without revelation gĩtikũrĩa ũcenjegu ũgũtũrwo kĩrĩaga no gĩtirĩ na ũguũrio no ngĩrĩa kĩndũ na ũguũrio there is always an impact tondũ nĩ tondũ kũhinga no wĩhinge no ngĩhinga hatarĩ na ũguũrio ndĩna tondũ no gwenda mamenya kũhinga hinya kũhinga makĩhinga mena ũguũrio tondũ niĩ ndĩkĩndaga nacokera andũ nginya gũbatithio tondũ mabatithĩtio no mabatithio hatarĩ na ũguũrio koguo ti impact yokire meciria mabatithio tondũ nĩ gacĩra tondũ nĩ kwĩrĩtwo kana ndĩitwo nginya gũbatithanio no ngĩbatithio atĩrĩ ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ benefits ya gũbatithio nĩ kĩ Good. Wow. Aka gaito mũndũ anyitaga maũndũ kabako harĩ andũ mahingũkĩire haha reke ngwĩre tabarĩra-inĩ no makamenya maũndũ matoĩ ndĩ ũmwe wao ũguo tũgacokana nĩ menyete maũndũ maingĩ through the topics iria tũkavĩte na nginya ũhoro wĩgiĩ kũhoya mũndũ agacenjia mũhoere gatigaga kũhoya mahoya mothe handũ hamwe kũngĩ kwĩna ngoma cigũkũringiurĩka ũguo tukonio nginya mahoya mao waja type mĩthemba ya mahoya rĩ nĩ yateithirie andũ aingĩ mũno mũno nĩmarĩ tena andũ makanja mateithirio nĩyo mũno koguo rĩ rĩu rĩ reke tũigĩre wa mbere tũmacokerie ngatho tondũ
tiothe turakire na muthenya wa ira ni undu wa igongona ria Miami riria twekire muthenya wa Saturday kuria mwena wa Matu na rigituika successful tugacokia ngatho nyingi muno makina ndu ingi muno makenete. Maybe you can mention about it tucoke tuingira kuria Texas. Good. Muthenya wa Saturday ni twari na igongona kuria mwena wa Miami Gardens kuria mwena wa Matu riria twaturite twiriirie andu ati wona twaruta title deed ciothe cia mwena wa Miami ni tukamwira muthenya wa tugathi na wa Investors Day na tukiohoera muno na tukiobanga muno na Ngai agituigua muthenya ugikinyanira no kiagirira na twikone twahotire kuheana title ciothe cia mwena wa Miami na rĩera igongona rĩega twari nawe no wonire rĩrĩa thire wega na ngucia thutha ũcio andũ nĩ makenetio nĩ igongona na njĩra nene mũno nĩ andũ nĩ majokeirie ngatho na niĩ ona imakĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanakona igongona ũkoragwo ro mahoya-inĩ nĩgetha rĩagĩrĩre na Ngai agĩtũma rĩagĩrĩre na tugacokeria andũ ngatho na Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Arĩa tũtarĩ nao nĩ njũĩ nĩ matwĩroragĩra na ingĩ ao nĩ twarĩtie nao mũno amwe maranjĩraga niĩ ndonire baba akĩoya title ciakwa ngĩrĩra niĩ ndonire mami ngĩrĩra maithori magakũhe tũrũgano tũingĩ mũno na nginya ũkaigua nawe wenyihia mũno tondũ andũ acio nĩ magĩ na gĩkeno kĩarĩho extra nĩ tondũ aingĩ ũmenye Miami andũ aingĩ magũrĩte marĩ andũ a rita rĩa mbere gũ invest na Maryland koguo aingĩ nĩ metereire na njĩra nene mũno mone kana ũguo tugaga ũguo nĩguo gũthiaga atĩ mwarĩkia kũgũra rĩu title nĩ ciauma rĩu eterera Investors Day na nĩ tũkũmĩka mbere ya hĩndĩ ĩno nĩ metereire na njĩra nene mũno mone kana nĩ tũkũhingia ciĩranĩro citũ na rĩrĩa twahingirie ngwĩcio ndaikaro no mahũragĩra nginya thimũ mena ngatho na magakena mũno na tũgakĩmera ngatho ciothe icoke kwĩ mwene nyaga kwĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩwe watũmire maũndũ macio mothe makinyanĩre. Good. Na mere wa ithira uga na mũririkane gũtũmĩra mbica cia Miami. Thank you muno makiria mere no video ĩrĩ kũrĩa YouTube koguo mũndũ ahĩtũkirwo nĩ igongona rĩu gwĩciria ngĩra YouTube nĩ ũkora video yothe tondũ mbica ndũgũkĩrigwo tũgũgĩtũmĩra mbica cigũtũmwo kwa Maryland nĩgetha Maryland nĩ kũmenya ũrĩa ĩgũcidistributĩra ene. Yes. Sawa no mũndũ aikona ahĩtũkirwo nĩ igongona rĩu gwĩciria no ingĩre kũrĩa YouTube na nĩ akũrĩkora hau na nĩ akũhota kũrũmĩrĩra ona he mũndũ ũragucirie mbica nginengera baba ao taitũ ngũcia mĩgucia na screenshot arandũmĩra akenete mũno aranjĩrire baba ao araumĩte haraihu no augire ndangĩra Nairobi ena taitũ mũhuko tondũ mwene Rift kũndũ kwega ainũkire na nduma ndangĩra Nairobi na arena taitũ gũkũ. That's good. Rĩu kũrĩa Texas City na Nyuki no tũrendia na Texas City na Nyuki ndĩreciria no ikorwo gĩthira anytime from now. Ekuo ndĩuga anytime from now no ikorwo tũkĩmĩtiriha rĩu koguo ndĩtigarĩte buroti nyingĩ na tucokerie ngatho andũ arĩa othe marĩ kũrĩa Matu tondũ aingĩ ao nĩ mahotete kũingĩra kũrĩa Texas City na ngwĩciria metereire taito cia Miami nĩgetha Matu itũre kũgũra kũrĩa Texas City na nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa kuona taito cia Miami nĩ amwe arĩa maraingĩrire na ũru mũnene mũno makĩria kũrĩa Texas City na Nyuki na Reverend Nyamwe gũthira ũtathiĩte nĩ ũrĩa ndaririkana nĩ rathiĩte kũ asa Adiri Texas City ĩgũthira ũtathiĩte handũ tigĩti cigana ũngĩrora rĩrĩ tigĩthi nyamwe nyingĩ ndĩrona no haha ũguo aya nĩ wendikĩte nyingĩ we no nginya hakisha we tigĩthira robati no yothe nĩ thiru haha nĩ ici tigarĩte then na haha we ndigwĩtĩkĩra ndire itathiĩte no ikoje ingĩkorwo harĩa wa kũrĩkĩrĩria ndingĩrathima Ngai wanja ndora makenda tũcirathime akĩrehega we. Wow. Rikoguo Texas nĩ gũthira rathira na Texas nĩ project ĩmwe bane mũno nĩ project yathie na ihenya simply because andũ aingĩ nĩ matũire merirĩirie rĩrĩa tũgathiĩ na Nyuki na rĩrĩa maronire tũingĩra na Nyuki ngwĩciria maragĩtua itua na mũthĩre ndĩroigire one of the VIP Aisha ikuhe nĩ mũndũ wĩ kũrĩa na andũ a South Africa nĩ maroka wega. South Africa twina andũ iganona moigĩte South Africa maraigithia na ithuĩ na tũgacokia ngatho mũno na mũhunjia ndũmĩrĩri ya Maryland kũrĩa South Africa no onawe tuĩke ambassador witũ bũrũri ũcio koragwo especially kũni unyitĩte taito yaku tuĩka ambassador witũ bũrũri ũcio koragwo. Rĩu Texas City ĩrĩ ndagĩka less than 30 kuma na Nyuki town
na undu mwe ngukenia na kundu gugwitwo Texas City turigainie na mugunda ukire hau mwiriga na thitima na tukahakanio ni barabara ya mita 40 na ithuĩ enyewe nĩ tũrengete barabara thĩinĩ wa project itũ na rĩu bara ĩrĩa ĩkĩrĩ hangĩti-inĩ gũthiĩ mũgũnda-inĩ ũcio ũngĩ nĩ barabara ya mita 40. Barabara ya mita 40 nĩ barabara ya kĩrathi gĩa super highway na nĩ project ya thiĩ ihenya mũno makĩria. Nĩ project njirigĩre ĩrĩ na broti cia size ya 50 by 100 and of course thogora ũrĩa tũrakwendere wa 395 ni inclusive of the title deeds. Na toro ũguo tu andũ arĩa aingĩ makoretwo makĩigithia na project ĩno nĩ andũ marakoretwo merirĩirie kũigithia na nyuki makaga mweke, na ona angĩ manakorwo mareigithia na nyuki no ngwĩciria ndikĩũĩ maigithĩtie na nyuki ha tondũ haha nĩ handũ hakiri, I think nĩ handũ strategic mũno wĩ taũni-inĩ ya Naibo ũraingĩra na less than 10 minutes. Koguo nĩ kũndũ gũgũkorwo gwĩkora na njĩra nene mũno, especially barabara ĩno ũngĩkinya thĩ nĩ gwĩkĩrwo rami barabara ĩno ũraigua tũkiuga ya mita 40 ĩgakorwo ndũgakorwo ũkĩgegia ona arĩa megũkorwo maigithĩtie gũkũ. Na nĩ ngwĩraga hingo ciothe ũkĩigithia, take your time tondũ wahota gũkora wagũrire gaburoti kamwe no rĩngĩ weka mathabu maku nĩ kaba ũngĩagũrĩte kĩndũ kĩnene kana tiguo Mr. Maina. Yes. Good. No tuthiĩte wega. Ũhoro wa kũrĩa mwana wa Texas City. Tuthiĩte wega mũno. Yes. Na Ngai nĩ mwega. Na maũndũ macio wa mothe wa mera ũguo nĩguo kũrĩ. Broti cia 50 by 100. Ũraiga deposit ya ciringi 70, balance ũkarĩkia na kahinda ka mĩeri 3, na mbia icio nĩ inclusive of title deed. Na nginya mũthenya wa Investors Day ndũrĩ kĩndũ ũretio ciringi ona ĩmwe. Na ngwĩciria ndĩmeraga ithuĩ no kũmera tũmeraga no arĩa twarĩ na ũkoro maya nĩ maronire atĩ ndeto iria tũmeraga ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ona kũrĩa twathiĩ Texas City o ũguo tũramwĩra ũhoro wa proposed super highway, ũhoro wa Rapset, who are our neighbors, maũndũ macio mothe marĩa mũgathiĩ kwĩonera na maitho manyu. Na ngwĩciria hĩndĩ ona twathiĩ rĩ kwĩna andũ makugaga narĩ korwo nĩ ndaiguĩte ũrĩa tweragwo mũndũ waigithia tũguo no hĩndĩ ĩyo rĩngĩ wakora nafasi hatirĩ na tũkamanika tũkamera atĩrĩrĩ we wĩna wendi wa kuoya broti ta igĩrĩ ndagĩka ĩno rĩ nĩ kamwanya kega mũno tondũ no wone igĩrĩ cinyitanĩte gũgakĩra tũkĩrĩkĩrĩria ũkaneo kona-inĩ ĩrĩa na kona ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩ wega mũndũ ebange wega nĩ tondũ kĩndũ gĩothe kĩega rĩ gĩtikaraga mũno rĩmwe. Texas ndĩgũtũra nĩ gũkinya handũ ĩthire na yathira rĩ andũ ana matũragia atĩrĩrĩ nĩ gũtigarĩte broti mwĩna project ĩngĩ mũrabanga ya Nanyuki. Koguo we watũthikĩrĩria watũigua rĩ nĩ kaba wĩ barabarie na andũ gatigĩrwo na thĩinĩ wa Texas City. Tũrendia 395 cash na mĩeri 3 na no wega ũkiuga atĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũkĩhold broti ciaku kana broti yaku na ciringi 70,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũkĩrĩkia akuriha. No wega ngũririkanie ũngĩhota woya tũburoti makĩria ma kamwe, I mean broti ta igĩrĩ gũthiĩ na igũrũ nĩ tondũ hingo ciothe wĩgũthiĩ handũ heru na nĩ nyendaga kwaria ũhoro wa njirani tondũ nĩnjũĩ nĩ mwakĩona mũgũnda ũcio ona ũrĩa ũkĩirigĩirwo straight ũringana na bara. Na maita maingĩ ũngĩkora mũgũnda ũyũ mũiriga na thitima nĩ ũkwĩraga ũcio nĩ investor serious. Ti andũ aingĩ mahotaga kwĩriga na thitima. It's actually very expensive kwĩriga na thitima. Koguo nĩ ũmenyaga ũcio ti mũndũ wĩna ithako na investment. Na that tells you no atũme hau ũrĩ hakũre. No atũme hakũre. Na ndacoka ningĩ ndarora barabara ĩno tũgayũkanĩtie nake ya mita 40 rĩ. Barabara ya mita 40 ti barabara ya itherũ. Ĩyo nĩ super highway. Na ndĩngĩkorwo hau ũguo. Ti kũndũ kũingĩ ũgĩthiĩ ũkore barabara ya mita 40 ĩ handũ. Tondũ ona ĩrĩa tũkiumaga nayo na Nyuki gũkũ ndĩgo ya mita 40. Rĩu ĩyo ĩkĩrĩtwo hau ya mita 40 rĩ. Kũraiho kana kwarama. Wariĩ. Tũraria ũhoro wa wariĩ. Kũraiha no ĩthikoragwo thĩ ũthiĩ no tũraria ũhoro wa wariĩ. Mita 40. Actually nĩ size 40 kana mita. Nĩ size ya Thika Road. Super. Tũraria ũhoro wa barabara size ya super ta Thika Road. Mamenya mita 40 nĩ kuma nginya. Yes. Ũrũgamĩte mũgũnda-inĩ witũ rĩ. Actually mita 40 rĩ tũraria ũhoro wa times 3.3 that is about 130 feet. 130 feet. So you can imagine kuma haha gũthiĩ oro kũu. Ũnjĩre atĩrĩrĩ
barabara ĩno it's not a coincidence haha tikiri nene muno it's not a coincidence haha negaicoka kũrĩa mbere no akĩgwo nĩ kuo upset Ndũronire barothi na upset ũrĩa ĩrakĩtwo tigana ĩno ya mita pote ta mũgũnda ona harĩa ĩno ĩturumĩte nĩho upset ĩgereire so you can imagine upset na ũrĩ ũhana mũgũnda ta mũgũnda ubakio nĩ kũrigwo kana tauta ĩno itũ nĩ ũrigagwo tondũ kabara harĩa gakĩgereire rĩ of course atikĩrĩ harĩa thimĩtwo ukawa kuhe wĩhoe gwĩtagwo kera ũrĩ magei matua gwaka nĩ ũkĩheria kĩ ona nyũndũ arĩ kũu unaona koni Nairobi kũu nĩkuo andũ maiga biacara na magacoka makambia gwaka maikara rĩ rĩrĩa gwoka gũthario makuga atĩrĩrĩ mimi nilizaliwa hapa nikapata wazazi wangu hapa sasa unanifukuza Takakunda road hapa ndio nyumbani andũ aingĩ maigĩte yandi rĩ ũngĩcirora wega rĩ mako either me thĩinĩ wa road reserve wĩrĩ ya thitima kana kwa reri ngũkwĩra ũhoro wa barabara ĩyo ndiũkĩte hau oro ũguo nona ũmũthĩ ũyũ ũngĩona area ĩno yanyu hoka investor ake estate nene yes andũ mambagia kuga ĩno ona tarĩ rarĩga nona Ngoja Foundation ya kwambĩrĩria harĩa thĩ hau nĩ mambagia kwarĩria ona mambagia kuga atĩrĩ ĩno no yakayang'ania rĩu hĩndĩ nĩ mambagia kũigana irathi rĩu ĩno no ngayang'ania ndũngĩigua ũkĩgwetwo hĩndĩ ĩyo we nĩ gwetagwo ĩno no ngayang'ania nĩ yang'ania na gũtirĩ mũndũ wamuona no nĩ tondũ wa rĩrĩ ũnene wayo rĩ no ũritũ wayo andũ maramĩkua rĩ andũ magĩrĩ kũ associate nĩ yao kana nĩ investor ũrĩkũ wĩ hau ũguo rĩu harĩa twakwĩra barabara ĩigana ũguo na tũgakwĩra hena investor ũngĩ ũmwe ũyũ ũngĩ yes nambĩti kũirigĩra so ũgakora atĩrĩrĩ ũgakora andũ nĩ mambagia kũ associate maũndũ maingĩ mũno makona gũkũ no ko maina andũ irigĩte akĩarigĩria na kĩ akĩarigĩria nakuo no rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo andũ kũgeza magecaga ũrĩa ndakwĩra nyũmba nĩ yakagwo na andũ makoga maũndũ maingĩ mũno no umane atĩrĩrĩ itũra rĩu agĩkorwo niĩ ndĩ investor wa Texas City na ngwĩciria niĩ nĩ ndĩrengeire gacunjĩ kega barothi nĩ igithĩtie kũndũ kũu na aingĩ arĩa maigithĩtie ona nginya marĩ VIP aingĩ nĩ andũ maramenya na nyuki wega ũraigua mũndũ agĩkwĩra niĩ na nyaguri nĩ ndĩmĩũĩ wega ona andũ marataũkwo nĩ handũ haha tondũ ngwĩciria ti investor aingĩ mahotete kuona mũgũnda mangĩendia area ĩno ona hatirĩ mũndũ ona mũtwe kuma bari-inĩ ya rami hatirĩ mũndũ mũtwe tũkĩte actually ithuĩ tũrĩ entrance-inĩ ya all the other investors ithuĩ tũhingĩire harĩa upset ĩrĩ rĩu no ũthire rĩu na kũu mbere wa upset na ndĩramenya nĩ hekũgĩa na mbara ĩngĩ mũndũ athiĩte akona marĩndi harĩa watwarwo no tũgakĩmera atĩrĩrĩ itirĩ na ĩra nyeki no tũkwendia good koguo rĩu kĩrĩa ũgwĩka gũka inbox ndakwa Texas nĩ gũthire rathiro na ikĩrio mabu nĩ ũkuona ũka inbox yakwa kana ya Mr. Maina 0798 008 kana 0720203721 nima no ngũthaithe wĩke mĩtũkĩ probably before Monday gegeria gwitia mafu before Monday na hihi ukorwo igĩire deposit yaku tondũ ndĩreciria kũrĩ ũhũthũ kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka tũkorwo tũkĩhinga project ĩno ya Texas City actually tũgĩthiĩ thigũkũ tũkorwo tũrĩkĩtie ũhoro wa project ĩno koguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia ũngĩenda gũtuĩka VIP gũra buroti 4 wongererwo buroti ĩngĩ ĩmwe na ndakwĩra mũndũ wa ica ikuhĩ kũingĩra VIP etagwo Edward araigĩria mũthenya wa ira we mwa ica ikuhĩ kũgũra buroti 4 akongererwo ĩngĩ ĩmwe onawe no wĩke guo nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra VIP na ndũkaimagine twĩna buroti 5 cia hamwe na wĩke ũndũ mũnene mũno koguo buroti icio ciothe ũretherwo ci handũ hamwe ugakorwo atĩ ona ũngĩenda gwĩka kaũndũ itinyaganĩte yes so thank you ũka inbox o rĩu kũhetũkĩra namba icio ndakũhe na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩingĩria thĩinĩ wa Texas City thogora ũcio wa 395 nĩ inclusive of title deed transfer na gũtirĩ na hidden charges na ũhoro wĩgiĩ title ndũkanakorwo wĩna wasiwasi naguo harĩ ithuĩ tondũ ĩyo nĩyo priority ya mbere mũno makĩria ũcio nĩguo ũndũ twambaga kũrora wa mbere nĩgetha at least onawe ũgĩkĩgũra ũgakĩmenyaga atĩ andũ arĩa ũragũra nao nĩ andũ matarĩ kũhĩngĩ coro na hanini koguo no hold na 70 within 3 months icio ingĩkorwo rĩkĩte ũngĩhota gũcirĩha cash na ihenya the better tondũ nĩguo kwagĩrĩire so thank you so much ateko heno ndũngĩ Mr. Maina kuongerera ndigũcio heno ndũngĩ kuongerera yes tigo ndĩmendithĩrie maũndũ mega mbere yao right
Good. So atumeendithĩrie thigũkũ njega. Yes. Ya Jamhuri na ya Christmas. Nĩ Jamhuri na Monday. na tukahinga kwa jadi gũkũ. Oh, by the way. By the way. Fasting nĩ atĩ ũruga tuhinga gũthiĩ. Hwainĩ. Andũ marĩ hwainĩ kana. Ndĩraigua. Nĩkũria ndĩroria barothi. Nĩkũria ndĩroria barothi. Nĩ kuma Sunday ũtukũ. Yes, nĩ kuma Sunday ũtukũ. Good. Just a clarification. Barothi. Aya. No nĩ wega gũkĩrariba ti ndũ he ũkwĩrogia kĩũria ta kĩu. Kwanja rĩu Monday nĩ thigũkũ. Abu ndona fasting. Ndũkanarĩa atĩ ta rĩu atĩ akwera mbĩrĩthira cia rũcinĩ tu kĩrĩ 11 ũrĩe. Rĩu andũ ina meciria ma gũ fast. Ngehiga. Okay, ndio leo ukaweka fasting ya mwenye ukiga nona. Na kukira toko na ngithira. Ithara the nyanya ri. Ni nona ndare ndahuna. Ngirikana nyuma fasting. Yeah. Rĩu batara karamu. Ko mũndũ rauga atĩ na bado nĩ nginya nĩ birthday yake rĩ. Ĩiga no horirie thimũ. Ma no horirie tondũ na wĩtheme gũikara itindo-inĩ cia andũ arĩa mangĩgũikia magerio. Nona hĩndĩ wĩhingĩte. Hĩndĩ wĩhingĩte rĩ. Nĩ no mũthia na mũndũ mũkaingĩra handũ kamũkawa-inĩ agetia thamaki. Ĩkano geto nginya mũthia anjie na ndagwĩtaga. Agetia thamaki. Wita ndio akorete kuragia ati ndio ndio kumwira tondu akorete na wewe kama ngoja kidogo agathia agacoka ringi na wewe we no sado tukune tukaria sado tukune tukaria kogo toiga ti dry by the way turanywa when from 6 to 6 kana 6 am to 6 pm in the evening katigwo gugu toiga dry faruthi dry kugatiri asa digatiri ino ito ti dry yes ugatiri wewe akua metata riri from 6 to 6 asa itu tugire ti dry tukumehani the time na thikire na faruthi ri nĩ mũratarĩria wega biũ tugatiri ti dry tumetaga wet fast ri ntugakorwo tukinyua cai ni tado sometimes ya dole mara mena magira maritu na gemena jama reka ati tugakorwo tukinyua cai no ngenda tutigite ngenda guthii dry we mwitu dry no mithi dry but still ne tuhete andu angi specific atandu kwa andu thaici rege mawira maria marutari ona matikio to nginya kuhinga kiria tukamahe tukogaci acio ri no mare turi tuni muciai matamuciaire ona unaenda kuhinga no ri turi tuni hwaini tu turi tuni tutirio nyingi turi tuni tu mundu uria amenya ni case yako ni special no weke atia bado no fasting to tugathi no fasting ri gaida roga muthemba uri kwa fast wehiga naguo aroga your state of heart wehiga na ngoro riko so ikorenda guthio dry no problem ikorenda guthio wet no problem na muno tungiuria akona watu kunywa cai ni wega tu kunywa cai no kukinya wale mufiuri ria tunyo tunini tu sapa weigeru sapa tunyo tunini yeah it's okay no mai na mai mai na sai no problem yeah well okay good togo kinya githomo gitu hau na pole ni mitambo nikio twa muiga umuthi otherwise mutigake make ngeciria na Mr. Maino na ngano twa muiga ona ithuĩ tumona maundu but thank you ni gutukiriria na gutweterera na guikara hau na nitwe no wathoma Ngai enda ni agututeithia muno nigetha Saturday hwaini twagĩkorwo na githomo kiuno nginya baro kiuru no nginya tani no metire kuthie maundu kuma thacigana tuika hwaini ithuĩ muthenya ndamendire kuo ningĩ no ithiri kona cio hwaini tumike mathaa macio oya that's okay kira sukiria good so tuhingire
Tugutia mwathani ni tugucokeria ngatho tondu wa gutwenda na gutukinyire kahinda gaka kega mwathani. Nitumenya muthamaki tu mweri wa muico nigetha mwaka uyu wa 2022 muthamaki uthire nitumenya kwena cioneki omundu akoretwo nacio cioneki cio mwathani tondu wenda uhingagia cioneki ni ugucikinyaniria mwathani turagwitikiria maundu macio mothe turabanga muthamaki ni megukinyanira ni turamania na moko-ini maku kwena ndu muthamaki matua ni mekuiga tondu wa mibango menayo ni mekuiga tondu wa family ciao ni mekuiga muthamaki tondu wa ciana cio tondu wa andu makotomagarorite kwao na tutagatha muthamaki ni kurahotekeka hinya waku ni uronekana ari muthamaki matamehiga mahinya waku higa mwathani muthamaki andu ngoro ya kuhoya ona grace ya kuhoya twagutia tondu studio muthamaki tukakirathimo na njira ni turathi na mbere gutangatha hinya waku na wega waku tugucokeria ngatho tondu uri wikite tondu uri hotanite na urathi na mbere gwika thiini wa Yesu Kristo wanatwitikia amen.